Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wakĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona ngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Faruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani twagutia ni twagucokeria ngatho ni tandu wa wega waku ni tandu wa utugi waku niwe woi muthenya wa umuthi ona tutanobo niwe woi muthenya wa umuthi ona utanakinya niwe wa ubangite niwe wa uhariririe nigetha Mwathani warie na ithui Mwathani niwe maundu maria andu marahitukira ni muthamaki mbariria mararwa ni muthamaki morito maria maragera baba ni ndagutia ni ndakombareria gutiri undu utakoragwo na gitumi Mwathani gutiri mbara ugitikiria ciuke andu aku matangihota maundu maragerera Mwathani ni uwi no kamenya ati ni megutoria ni uwi Mwathani no kamenya ati ni ukamahota ni kumahotanira awatwandikira aria matari na hinya mahe hinya aria muthamaki marigwa ta mangiuraga ni tanu muthamaki ni manganganite mutureini Mwathani rogama hamwe nao no mekire maundu mega ari muthamaki makoretwo metereire mirango Jehova mahingukira ari muthamaki na promotion mareterera muthamaki romahe ari matena maira Mwathani romonekanira ari muthamaki marabatara honio ndari honio waku Jehova nituragutia tandu we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu no hotu witu reke tukeria muthenya umuthi korwo hamwe na tunwa twitu Mwathani ugite ni heanaga tunwa tweru tuhe tunwa tweru Mwathani werire Musa ndakama ke tandu wina kanua gake korwo hamwe na tunwa twitu nigetha twaririe andu aya Mwathani twaruhirie meciria maitu tumbire ngoro ingi njeru ni twamukira ngoro yaku Mwathani ni twamukira ngoro yaku Jehova ni twamukira ngoro yaku Jehova tutirenda kumenya uria twaragia tutirenda kwaria na uge witu eni muthamaki twenda kwaria na uge waku nigetha muthamaki wegocithie ni tugitangatha andu muthamaki ni uramahotanira mekuma haha Mwathani umaririkanite mekuma haha Mwathani umaririkanite no kameka maundu mega twakwerekereria nigetha tuthamakire tutungatire na wike maundu wa magania kuhitukira miturire yitu thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen amen. Thank you so much murori wa Farondi wa Thayo TV haria ho thira twamukira wi Kenya na nja wa bururi thengi muno Elizabeth wa Shira Mathamugantha wa Moirenburg Kitwa Nicholas Ann Kimani Santina Njeri Shiko Kafiria Rugito Eva Grace Rosa Wambui Lois Njeri Bramari Reri Janet Ndungu Ann Mushai Nuru Faraj Rugito Rosarine wa Jiko wa Fabian Nancy Wajiro Ann Mushai Lois Mary Delito Sara Ndungu Ruth Kamau Precious Maina Alice Judy Brown Grace Kelly Esther Ndungu mudogo itungo Sharon Ijeli na mudogo gwetwo Jane Morongi Jabilus Regina David no uma wa mbere and of course tuna Maria Z Janet Sam Priscilla Njoroge Mwangi Mushira na aria giothe akina Patience Boroch Terenya Kanyaka karibuni sana muthenya wa umuthi gena Glorious ona thengi muno mwena Agnes Delito itekuriganiro wa Moirenburg ona kego kuduta thengi mwena Grace asanteni sana na karibuni sana riu ndimutamburite uguo mucio cio riu wina andu thengi muno Goshen family amwenari agiothe aria magera gacira karia kangi asanteni sana aria mageraga thimu-ini kwetukira WhatsApp aria matukinyagira nenda-ini ciothe nginya aria maturumagira kuria TikTok andu maturumagira kuria Facebook andu maturumagira na njira ciothe thengi muno muno makiria ni gukorwo ri hamwe na ithui andu Facebook ndimuhoe muhera hindi we ngitwaingiririo live ni producer agicoka agituruta no mweroreire ndage gwatiri niki exactly mweroreire ata masithirio kioda busy bakire magirira no ngari gwatiri niki meroragira exactly mweroreire no ngai no mwehokeku nitucokereria Facebook officially nigetha na aria mari koragwo kuo nao makahota kurumbirira tonda nutire kuri andu ingi muno mendete mwena ucio na andu acio maturaga ku maikara ku mari pressure tiga toguo rutiga uguo niki kiumerwagira hindi yo that is it na no maroga ukoria turi uguo exactly in fact producer mahidi ona nenge cokiri arengega party at least amekirire na actual producer ni gwika uguo urengega party o kanini wewe na gari kwa ndeka 10 mahathikiririe maiguore aria ange maiguire thani niki producer tamathainegeria to party nginya toto twekete atengeti na to party muthiri ni thaiga party karia nginya mahote kurumirira ona kwange mangiona uguo nginya moke guku that is it YouTube by the way ona no bashie to video tutore maratumanagira to igonga ndarigwa tiririma sasa niguo toragia hana kinyi video cia ngine hisau niki twakanya no cire twagakwaya bisa hatu na faudi niki ikiro haria itrendi ororado Facebook wina video keho kana shai utumagiro ginya namba ko na ndo makiriski gutuma namba cia nitumie WhatsApp ndigucia hindi muturi di faudi na Facebook tugaterere atrai shai soga to hudi by the way you need to do that Mugwe shai tu
Ndio kama ndio sasa hivi ni matire to matuini. Ali kemani hii chai ya binguni hamuipendi. Hakuna video cia Guinea Bissau. Cia trend kimia kiu. Ni ndio amenyaga. Ni ndio makiuga ati kirenga video na masigana ona ngadrona. Kuna video kebana mana. Kuna ndio atigire video ya 20. Ashiri ndio ya 20. Ginya atu honoku. Atiriri akirio maratumanira. Ati pornography. In fact ndo honoku akirio maratutumira. Mundu muhonoku. Nio maratutumira. Na hende ndaiguire bisana ndari video bisate cionekaga ciari hau gwitukara ni Photoshop ciari hau aginya ndo honokete monekaga maigira Instagram nio matuma ginya Telegram. In fact nio matutumagira. Nigwa matutumagira. Andu honoku ginya tatetie farothi abotigie andu honoku. Okay. Ona na bali ni tukura heke hujio kiondo cio uratirendaga. Is it normal? Mundu wa kawaida ogwo andu maronire na maraiguire. Is it normal? Saitani egenda gukunyita farothi ri akunyitaga na kire wendete angimenya wendete gwikira thuti eno ekurehe thuti yo. So saitani ndo ne atiriri umuthi andu ni mendete sai muthembo cio muno tandu ni ndo nginjira farothi njiguithia atiriri o ni mundu ni mundu we oneguo oya andu atumie ni ginya wa brother wa pastor akoya video na nena menya ka video taona nena ginya video ona wanya bere tari ha video mo dije ora ire by the way no he video mo dere gu na basikana ha video dera bere basikana ningo na mwiri tu ole kage thie kuhoria itawa thimu ire roya aho kiraga kahoria itawa thimu ire roya no iroya ona ingikora tuike ni maronekana makirora video icio magithiaga na mbere. This is demonic. So that's the demonic meaning ni ungejoria kurigana kiroho. This man had a demonic agenda. Tondu hende arafu kiro na kimakira makiria atiriri ona ndiga kimakira mundu mangi ta ginya ati mundu daramaka confident daramaka by the way that boldness is demonic. The boldness arafu ri nikiki urenda kuria tumia yothe na ni same by the way nikiki urenda Doria Solomon na ati magana macio na acokire kuga ati finally Solomon by the way Solomon acokire kuga ati ndirarudi atumia othe ndirona othe ni sawa. In fact only gutiri tofauti na ari angi nigugire after kona ngiri imwe acokire kiandike kuria kaherethu akiuga no atumia acio ngiri imwe ri ono theri hatiri tofauti ndio no toke muria riu magana mana hatiri tofauti. Abudu weigire mwina mahapire mu Kenya no mwe hau anyway bodo tu na baba manini by the way no na Cristiano no ga behind news ali no a Cristiano real modo teni chanueni tafadhali ona ndukenda guchanue almedi aje ya diriri mudu wa Telegram ni mudu utaina mesiria mega ori ni mudu ina mesiria mo ni Alfred ni mudu ori ndi mwaganu kwa hiyo Telegram ndehithaga waigira iraga andu Alfred aje mudu Telegram mo ni mudu mwaganu Diamond ndi mwandiki wa mohoro ngorago nje muinde ciothe tondu no ndi mwandiki wa mohoro riu ginya ku no ginya kuria na news by the way koragwo kuo no Telegram ni misiusagwo muno tondu ndigiragia video cia githemba kiu. The only thing you can do in Telegram ni ku download video kana go screenshot ndetekeragia komo ni kiondu mathia kou ni kiondu matura andu makira na turore kuo Facebook ndo nathi gucidekera kwa maundu maingĩ ndikerago na TikTok ndikerago okay. Anyway macio no marakire kuo kiumia kiu na iwe tumwonaga na njira ĩngĩ ni tuuka tuhunjie ndeto icio tugerie kuonia andu was that normal mundu ucio harĩa sawa niki kiugo gikorwo arikaga ko hena roho ni uriku ni assignment iriku gikorwo aya makorwo nake ri ni maringiru hi ni roho no igiro ni kiroho to nona na mundu tocio niki kingi mafuata niki kingi we ko uguo ri ni kuri consequences sio ndu ucio
so na tukandika wa baruthi konani wa Nyambura wake nigetha moke kana sai tuke tumandikira haria ndugatiri na siga nona hena announcement na to actually not to next week. Yes. Or do show by the way it is not. Tuke ngwire kuri andu mekugerio guo maronire kana mahi mathi magana mana na handu ha mana adigire mundu ngi akiuga atiri niki kira tuma ati mundu me atugerio muno na wa dada korona igana ona agokirwo gito maraya no yatera atugeria tweteru nikire ni master ni suja master key master tenere kiria no aire tume ko ugwa tumeka ati ke ngwire ndira ha ndira post ite ndirorio ndugacoka tu post na nyamuta ice ko ndira post namba yake ate ati ako ndira post namba yake Kenyans. And most I know those are rituals. Yeah, true. Yeah, those are rituals. Nduko gune jo ni tuguthie tuthomithitie maundu macio tondu kanitha actually kanitha ni ina role nene muno ya kwamukira undu ucio na kuhunjia na nigukiragwo muno gukiragwo ni hokanira ibataire kwaria nigetha iri andu atiriri matanahimbiria kiundu kiu muno ugwati uria wi hau tondu ke ngwe matuku maria twini ma muthia na maundu macio ni mari glorifyagwo muno na magatire na mundu wothe arenda video icio ona ndu makiuriria iko happy misi na tigo guo ginya nie ndiarori handu ndiona ndikugenda kugweta tandu ginya andu njui ginya kwa mundu oi ati ha video ndionete na ni mundu njui maana ni kuhono kuma mnikumbukanza video kama hizi zikitirani walirushia kwanza waigaga anyway leo gaina mwihokeku tukire hau ndira kure habiru nigetha tuingira tumwe tutie na mathaa maingi by the way we have less time tuna msiba wa fafa wa Queen Esther by the way fafa wa Queen Esther ni arahurukire na koguo ni agakorwo kihurukio probably next week no muthenya rucio ntwathi na Mr Maina kuona kana kugucakaya nao muthenya wa rucio koguo ngenda ukorwo part and parcel hii iko wi Kenya tondu ni umwe wa shirika itu haha muno koguo ngenda ukorwo wi mugana na ithu muthenya ucio no jariria kwa tukira 0798008008 hino tukuweka tutwarane or something like that ona dame kan ginya mathiko macio no twa gutira kono ginya twikore tuthii kundu of course yes koguo tondu actually Queen Esther ni umwe wa andu arĩa makome very vocal thĩinĩ wa online so nĩ njũĩ nĩtwakorwo tũkĩgũthũka mũthenya wa rũciũ ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kwaria horo wĩgiĩ Zion City kũrĩa mwena wa Konza project ĩyo nĩ gũthira ĩrathira mũndũ witũ ĩkorwo nĩ ũrendaga project ya Zion City kũrĩa Konza andũ aitũ itigarĩte broti less than 15 kũguo ĩkorwo nĩ ũrendaga kũingĩra Konza project iri ndagika ithano kuma gate ya Konza City na Konza City as we speak in university ithatu iri tha icirathia na mbere ya university icio ingine kurikirira rikiria Christ University Open University ni ndiku gatatu ka maundu maria mangi mothe makiri ku ako ni urendaga project iro turendia 690 cash installment 750 with a deposit of 100,000 riu ni hinda ria kwiyaria tondu kuma hau turaingira project ya milioni muthie na iguru ino niyo turendagia ya mwisho ithe wa milioni na riu tuona toima haha ni njui ni ukambia kujetha unjurie kana ici ni ndigaru Zion City Konza itigarite broti less than 15 with a deposit of 100,000 no tobereria gathabari nawe kameri itandatu kega kahora tugutirithie kahora we nae wa cash ni 690 with a deposit of 100,000 icio ingi within 1 month ukororeketie na baya thimu na thogoro ni inclusive of title deed ni tuirigite tugekira beacons na farafara na baya thimu 0798008008 araniria nani nigetha tukoronge gufanga kana 0706002338 yone Alfred project yu nuguthire rathira na ni yatha wa milioni kuma hau tuingire cia over 1 million riwa kone urendageo araniria nani immediately ndikiririe na we urenda kana we uraka Express Terrazzo Center kambuni ile rugamirire tabarire eno riu ni andandurite utungata wayo na ndirakuria rathie county 47 gutigirira mundu wothe uraka thini wa county icio 47 ni ekirirwo Terrazzo mundu wothe uraka kanitha mukawa thibitari fegi shukuru petrol station apartments na flats cia gukomborithia mundu uraka mucio waka wa guikara kundu kuu guothe ni marekera Terrazzo mahindini ma Christmas mena offer njega muno makiria irathie na mbere na we no
kujora ka kanitha mena offer special ya makanitha na marina offer special ya mashukuru kogwe kono raka shukuru kana raka kanitha na apartments kwena offer special cia kihinde gya thiguku ukoranĩria nao mendagia material na mageka installation. Terazo ndikiragwo ni mundu wothe atitwo ni arigani arekira terazo ni urabatara kuikirirwo ni mundu uramenya uria areka nigetha ikare to ne durable na ningi make sure ati quality ne aminti na njira yagirire. Ugienda kwanĩria na Express Terazo Center makoragwo hana Eastern Bypass o hari area ya Kamakis uhetuke RFH Hospital ni kuona signboard cia Terazo Express Terazo Center hau fara utonete Express Terazo Center dukinyete kwao kundu kone handu handikitwo Terazo wicirie nikuo uthie handikitwo Express Terazo Center na bayo yandu muni 0798 333 0798 kana 0798 udosho korore mwegaranĩria na waiga watu mogo Farodhi wa Thayo TV hari ona discounted price ya kuwe uraka ona werorete gwikira ona ore ciria gwaka aranĩria nao ori ugatene mufangani. Yes, riu tuingire thiini wa kihunjo Farodhi gatucoka thiini wa ibuku ria Isaia 25 haria twari Isaia 25 muhari wa ithano kamwiria hutete modo marenda kuhutia na Farodhi ni genetio ni andu matuthikiririe muno na makahutio ni horocio na ndironianga undu ahutio niguo andu mamenya the reality he mutumia ona ndĩreciria gwa gwitatwo wathie nawe mutumia ha kamuru ndiri andu no toguthie ku na toguthie twe nginya live kamuru ha kamuru mutumia wekirite gitambaya muno ari gitongari millionaire ena nyumba igiri atahau cia bedroom ithatu by the way ona nginya na ngari ciake ona na migunda mingi muno no thaici nyumba icio ndo nginya no ikaraga na ni ndiku no ndo no ikaraga ona ndathia guciona ani kamuru na ni ciake ni akire kiuria ga guciona niki ona ndathia akuo na ni ugurite thaici ri ethaga nginya ciringi 10 cia fare nena nyumba ngikomborithia no andu mathia magakoma kuu makagura ciao mageteithia na ni nyumba ciake na tikesi nacio asa no igua netigagira guthie kuu na ndowe niki giki nikio gitamba kira turori horo wakio tuthomera basio Isaia 25 yes kumuhamu harua todiri muharu ithano verse 5 erega tereri ningi ihana ta urugari wa weru-ini tuthomera muharu ithatu Farodhi ntando wa ndakiria nacio kirima-ini giki nikio Jehova mwene hinya wothe aka rugithiria andu othe iruga ya irio iria njega muno na iruga ria ndibei iria njega muno iruga ria nyama iria njega muno ona ndibei iria njega muno makiri so intugire ati hindi gutwari haha ati kirima gikira gutoha ni kirima gia Zayuni na kirima gia Zayuni Obadia kiaria to munabii augire ni kuga korwo no kuri wakorwo no thingu na andu kwigwatira kiria gikiao no still ni wa kirima kiure ngiye gacoka akiuga kwe maundu ageka akiuga ni akarugithiria andu iruga riria rega in fact God iri gwetetwo haria awete indo iria njega meaning the mind of God tia gutonengera indo iria njuru in fact James akiandika marwa makiugire tiriri indo iria njega ciumaga kwi Ngai Farodhi Ngai ndaheanaga indo njuru ando ando manyiti oguo mariko mugite perfect gift comes from the Father koguo Ngai ndaheanaga indo njuru nikio mariko mugite about the goodness of God Ngai no kiorumo gioke kuri nie no Ngai akihuthire gituke ni kiega no Ngai we mwenyewe ri tiwe wa kurehera uru tando thiini wa Ngai gutiri uru in fact Ngai akuete wega no ngoma ni oka akarehe uru no Ngai ona uru ucio ri akautua wega thiini wa muture witu so Ngai akiaria haha ri au thiini wa kirima gikiri andu re mekondo ko kiria ngomahe no indiria njega na ruva cio ngikauga ati nene hodire na kuingirira ha cio ngikauga ati ri kirima-ini giki nikio akanangira tamo uria wohanĩtie andu othe hau ni ho riu ko kirima-ini giki nikio akanangira tama uria wohanĩtie andu othe meaning Farodhi thiini wa thia kirho na niguo mundu wothe uranyita hathikiriria wega muno tugire hindu ingi kwi destiny igiri na niguo ndaunyite ni tando wa andu aria marehaga bara kwi destiny igiri ni kwi destiny ya mbere about the spiritual na ni kwi destiny physical destiny spiritual ni riri ithuothe twi guku thiri ni turi destination itu ati tubatie kuhonoka na twitikire Kristo destination itu ni Kristo waigire thiini wa Kristo ri that's your destination ni wakinya kuma
kuma hau no gutongoragia. That's a spiritual part. No bũrũri na isiri ona wena Kristo thĩinĩ rĩ wena maũndũ ma gũkũ thĩ ndũngĩhota no honoka ndo gwaka nyũmba ndũngĩhota no honoka ndo kũhikania ndũngĩhota no honoka ndo kũgũra mũgũnda. So kwĩna destiny ya gũkũ, destiny yaku ya kũhonoka ndĩna thĩna tondũ wĩtĩkĩra Kristo rĩ no gũtongoragia, wĩtĩkĩra Kristo rĩ no kũhotanagĩra. So ĩyo nĩ yaku na nĩ sawa na ĩyo tuĩka complete within wa Kristo. Na rĩu kĩrĩa gĩothe ũrabatara rĩ kana nĩ ũthingu kana nĩ ũhetwo kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ nĩ kĩmanifest thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku tondũ nĩ ũnetwo. No rĩu wahonoka rĩ ona wĩ mũhonoku rĩ nĩ ũrĩ destiny ĩngĩ gũkũ tondũ niĩ ndĩ nakĩo ndĩ nakĩo kĩoneki kĩu rĩ ti gĩa gũthiĩ igũrũ tu nĩ kĩa maũndũ ma gũkũ thĩ. Tondũ ndĩ na kĩoneki nĩ ndĩrenda kũhikania nĩmenyaga ndĩrenda twana tũigana ũna ndarĩkia hau nĩ ngũmenya horo wa ciana ndarĩkia tondũ korwo ndĩndĩkĩtie rĩ no njuge ndĩndĩkĩtie rĩu haiko nĩ ndĩrenda kũgũra brot cigana ũna rĩ ndĩramenya ngũgũra brot cigana ũna haiko nĩ njĩtĩkĩtie nĩngenda gũthiĩ kũndũ fulani rĩ. So kwĩna kĩoneki ndĩ nakĩo hena destination yake ĩyo ndĩrahutania na Kristo ĩyo nĩ yakwa na through the destination destiny ĩrĩa ĩkoragwo na mbara nĩ ya gũkũ thĩ ti ya gũthiĩ igũrũ. Ini maktiona nĩ hũthũ mũno no ya gũkũ thĩ tarũ ngiuga nĩ ũkagũra mũgũnda na kwanyu gũtirĩ mũndũ ũragũra mũgũnda mbara irio kũrũa ndũrĩ wona tondũ he mbara ũrĩrũaga nĩ tondũ we mwenyewe ũreka maũndũ macio mothe. Koguo destiny ya gũkũ nĩ ĩrĩ mbara na kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ mũtũrĩre spiritual na nĩ kwenda mũndũ wothe ũranyita haha thikĩrĩria haha irathimo ciothe tũnetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho citirĩ gũkũ. Koguo nĩgetha ũcigwatĩre no nginya ũcirute thĩ ya kĩroho ũcire gũkũ. You claim yes. Haya koguo kĩndũ kana nĩ ũhonio waku kana nĩ promotion yaku in fact maandĩko mugĩte tuikaraga hamwe na Kristo na haha nĩ handũ mũtaũra ũru mũno bũrũri thaa ici no wega tũnyite heha wĩ position igĩrĩ thaa ici wĩkũ the studio we studio kwa ha tu studio ini ya bũrũri aha andũ maratona twĩkũ twĩ igũrũ kana twĩ thĩ no wega tũtaũre haha nĩ andũ manyite guys twĩ studio. Yes that's the thing. No rĩu Bible ĩgwĩte atĩrĩrĩ tũikaraga hamwe na Kristo that's the spiritual ĩyo nĩ position itũ kabisa. No rĩu nĩ twĩ position igĩrĩ he ndũtaga standing na state. Standing rĩ nĩ ũrĩa ũtuĩtwo thĩinĩ wa Kristo, state rĩ nĩ ũrĩa ũrĩ thaa ici. Standing yaku rĩ gũtirĩ kĩrumi, standing yaku gũtirĩ mĩrimũ, standing yaku gũtirĩ kĩrĩo tondũ wĩ thĩinĩ wa Kristo. No icio ciothe rĩ ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho in the heavenly places. No kariganĩrwo atĩrĩrĩ ndũrĩaga thĩinĩ wa heavenly places. Ngari ndũtwaraga thĩinĩ wa heavenly places, mũtumia na mũthuri ndarĩ heavenly places. So bũrũri ũngĩtũra tugaga nĩ ndathimĩtwo ũguo na ndũcirutĩte kũu heavenly places ũcirehe gũkũ no ũkue ũcirio kũu. Koguo thiri nĩ ũrĩa ũkũhota gũciruta. That's the thing. That's the thing. Yes. Na nĩ ciaku itingĩheo mũndũ nĩ ciaku no ũkue ci ciaku na ndũna enjoy nĩ ciaku no ũkue tona enjoy na nĩkĩo tũhoyaga na tũrehe nĩkĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ Kristo kũmũtharabainĩ atatũheire atũheire kĩndũ gĩothe tũbatara no ndatũheire physically thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩkĩo tũhoyaga nĩkĩo tũhingaga nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ wateithia mũthĩni rĩ he kĩrĩa wĩgwatagĩra tondũ ici ciothe ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ wa kĩroho rĩ nĩ kũrĩ fungo ya kĩndũ kĩu kĩnjo kĩrĩ kĩhagu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ irathimo ici ciothe rĩ nĩ irĩ sabi angĩkorwo nĩ ũrenda kũhonio rĩ nĩ wĩtĩkagĩria Ngai dimension ya kũhonio no kahoya ũkahona. So nĩ kũrĩ honio ihingũragwo na kĩ na mahoya, nĩ kũrĩ connection ihingũragwo, nĩ kũrĩ yathimo ihingũragwo nĩ knowledge. Maandĩko moigĩte the just shall be delivered through knowledge. So nĩ ũgĩa na ũmenyo ũkatuĩka delivered thĩinĩ wa kĩ no ti party ciothe ideliveragwo na knowledge. Kũrĩ ingĩ ũgĩa na delivered tondũ wa connections na rĩu rĩ angĩkorwo ũrabatara connection handũ ha connection ndũngĩhoya na handũ ha maheo ndũngĩetha connection handũ harĩa ũrabatara kwĩnyihia ndũngĩetha mahoya nĩ wĩnyihie handũ harĩa ũrabatara we mwenyewe. Koguo no nginya ũmenye thĩ ya kĩroho. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ Saitani amenya ũguo rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ekĩragĩra andũ itambaya nĩgetha haya ikara hau tu nĩgetha harĩa ũngĩteithĩkĩra reke tuone rĩu kũu irathimo ciĩkũ ci thĩ ya kĩroho. Nawe rĩ thĩ ya kĩroho rĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha ũkĩgucie kiume thĩ ya kĩroho kĩrĩa ngomekaga rĩ agwĩkagĩra gĩtambaya na mũndũ ũkamenya kĩrĩa gĩ gĩaku tu ndũkemenye thiri ndũkonekane tondũ he andũ mabatiĩ gũkuona wĩna gĩtambaya ndũngĩmenyeka. Tũngĩũka ndĩhumbĩrĩte haha rĩ tarĩu tũrũgano tũngĩ ũgĩkĩraga rĩ mũndũ ũkamũrĩria na guoko tũtingĩmũmenya tondũ mũndũ ũcio ndamenyekane. So no wĩkĩrwo gĩtambaya ndũkamenyekane. Angĩkorwo bũrũri nĩ ũbatiĩ gũteithia rĩ na wĩna gĩtambaya rĩ egũteithia atĩa
ndangiguteithia na tithina ti barothi thina ni gitambaya kiu tondu barothi aretha waithira nigetha teithie waithira barothi aretha kang'ethe nigetha teithie kang'ethe no ni mwekere gitambaya na nikio maandiko mugite thiini wa Zayuni ri andu mekeretwo itambaya na Ngai akiuga ni kwenda gutarwa Ngai itambaya icio ciothe tondu onokorwo kwina indo njagari matingiciona barothi kwina andu thaici mekerwo itambaya nigetha matikoneke no heo promotion no ndungiheo tondu onekaga hena gitambaya koguo thiini wa thi ya kiroho andu ni mekerwo itambaya makahumbirwo nginya nguo magekirwo maundu nigetha muhingizanio mutikamenyekane teke tuone Zakaria 3 muhari wewe kidogo o hanini tu Zakaria 3 muhari wewe ningi akinyonia Joshua muthĩnjĩri Ngai uria munene arugamite mbere ya mũraika ati tadinyenda hau barothi ningi akinyonia Joshua ni Zakaria nio Joshua no muthĩnjĩri Ngai uria munene barothi muthĩnjĩri Ngai uria munene ekira nguo mĩthemba 8 nguo mĩthemba 8 na ciakara tofauti in fact cia guthakaragia muno na ndekeraga nguo iria arenda ibuku ria Thama na riugite nguo iria muthĩnjĩri Ngai uria munene abatie gwikira no ririkana wega muno Zakaria nikireka ni kuonionio koguo onio ki thi ya kiroho Zakaria ri ni munabii no Joshua ni muthĩnjĩri Joshua muthĩnjĩri guku thi ri ena nguo cia uthĩnjĩri oyo wega muno tathoma hau tuone ningi akinyonia Joshua muthĩnjĩri Ngai uria munene arugamite mbere ya mũraika wa Jehova nake shaitani arugamite mwena wake wa urio niguo amucuke rugama onio ku koguo maundu ma marahanika ku thi ya kiroho no thi ya kimwiriri muratugana Joshua no gukwena nguo cia uthĩnjĩri Ngai agithie na gogo barabara no thiini wa thi ya kiroho ri ni arathitangwo thiini wa kiroho ri saitani kwina kesi arugametie thiini wa thi ya kiroho no ru Joshua ri ungimuria ndoi kwi andu matoe thaici thiini wa kiroho uria kurahanika kwi andu mateo nginya thiini wa thi ya kiroho kwi andu mekirwo itambaya matikanaruta biacara kwi andu mekirwo itambaya matikonekanirwo ona kana matikanathere matikwenda kwao ni gitambaya tu giekirirwo na ni gukuonia itambaya ici ciikiragwo atia nigetha mundu ekirwo gitambaya so ino ni thi ya kiroho ndenda kuonia tu kaundu kanini kahandika thi ya kiroho andu matekumenya tathoma hau wone nake Jehova akire Saitani athiriri Jehova arogukuma we Saitani ateo arakomwo ko thiini wa thi ya kiroho ino ona Joshua ndoi o ni munabii wonio ni barothi Ngai akinyonia kio ni kihaha anyonire thi ya kiroho ria kuhana na nyonire kurathie na mbere inyo mutirona inyo murona mundu rathie guku mundu uri agwo guku barabara mundu kama barabara ritando akunywa njohi no mutiramenya anywa njohi niki no rukionio thi ya kiroho ni kurathie na mbere koguo Joshua ri uri ramuthitangane Saitani haha na kumwo thiini wa thi ya kiroho tathoma tuone nake Jehova akire Saitani athiriri Jehova arogukuma we Saitani arakomwo ku thi ya kimwira kana ya kiroho thi ya kiroho Jehova uria uthurite Jerusalem arogukuma we akomwo maita maigana koguo wewe akomwo arakomwo niki ni tandu wa kwenda guthitangao Joshua na no uramukomba na ti Joshua ni Ngai uramukoma koguo Ngai arateterao Joshua no thire na mbere guthitangwo Joshua oyi ni andu igana biacara cia thitangirwo oyo ni igana ciana ciao cia thitangirwo thiini wa thi ya kiroho ni kuitateithikaga tondu ni ciekire ati ha rugama ni tukuona tathoma githe mundu uyu tigicinga githaritwo kuma mwaki-ini aretwo gicinga uria twagicinga ni Joshua aturite mwaki-ini umunini aratharwo bũrũri andu ingi rona ha twari mwaki-ini tugitharwo ni Ngai aru giki ni gicinga kiari mwaki-ini gigitharwo ndi na hau ni ndira horo gitambaya thina mbere tona hau mariko muruga atia na riri Joshua humbete nguo iri giko Joshua ehumbete nguo iri giko hindi iyo arugamite mbere ya mũraika Joshua muthĩnjĩri Ngai thi ya kimwiri na ki nguo yake ĩrĩa theru thi ya kiroho ehumbire atĩ na gĩko na nĩ muthĩnjĩri Ngai meaning ule bũrũri aroneka thi ya kimwiri thi ya kiroho ni tofauti koguo mundu no korwe sawa thi ya kimwiri no thi ya kiroho ni totally different na kile ki affectaga physical ni spiritual utangithondeka spiritual physical no ku affect koguo ni kirona thi ya kiroho hatathoma wone mũraika ũcio akĩra
akira aria maharungie mbere yake atiriri murute igua icio ciakeire na giko murute igua icio ciake ci na giko agicoka akira Joshua atiriri atiriri nijeheretie mehia maku na nigukuhumba nguo cia goro maundu momo acenjerio guoko koguo nguo ekiritwo itari yake the yake mwiri ena nguo cia kawaida no the yake roho ri he kindu ekiritwo gitari borothi ni anduga na thaa ici ringi mekirwo gitambaya kia gia kumeneka na matioi ne nduga na ginya mekirwo ringi ginya gikuo ta kiu makihumbo thini wa the yake roho na gikuo kia kuguruka kona mundu ginya ni agurukire na ti kwenda na no mundu ginya ni orire mucii na ti kwenda na ginya ku mundu ginya ndira makire muno mweri no mweri wa kuresto kwa unlock destinies na kira makire ni atiriri na hani haramakirie muno front tukore tukeria na andu wiki ino na Tuesday ni ndaririre I cried on Tuesday ndena andu ingi muno ria twahoyagira na nuthu ya andu acio majirie pastor uigwa mundu rakwira kone ni ndari millionaire ukui mundu e millionaire ukigwa mamondo maria ari namo no mundu cio akwira atiri ndoyo ria thinire dai siginya dona ginya gwa gukoma niki ferothi ngai ndage kuhe mbeca coke agutunye asa no kurwo stari cia ngai so uri ore ha maundu maya mothe ne saitani na ni kuri andu mekagirwo ginyita baya kuri andu thaa ici magirie kundu kunene muno no ni mekirirwo koguo Joshua cenjerio kiria nakio na cenjerio thiini wa kiroho kuonania no cenjerio kindu thiini wa thia kiroho he undu twaririe haha no karehe betika muno ginya online ndu makuga asa mundu ndacenjanagirio kiria gigi yake no akwira ndukore ndu gukukira udini andu magicenjanagirio gukiri mwana watuikaga na bemwe na ru no origagia ogi ucio wathire ko gukire mundu ari mu biashara daisi ona ndagienda kuigwa biashara kindu kiu giathire ko grace yo ya biashara yathire ko ti kwenda ni kwina andu na niho mandiko mugatiriri ngiruga itamba iria mundu ekireirwo ri ngai akauga ni nguruta gitamba ya kiu giothe na ndirenda andu meguko maratora ginya online witikirike muthenya umuthi gitamba ya giothe wanekirirwo ngai na nyo giftia na ni giftia muthenya umuthi na futhira nyingire thino mandiko na itaingira thino mandiko ri he mandiko magnege muno maroti ritwa rotire minite gitambaya na kiu nikio kimakagia mamu wa muturetwa taru niki rotire minite gitambaya na nikio ginya gicagura kuria caguragira ri ecagura kuria gutari kwega in fact ecagura muno wa Sodomu kuria gocokire kunina mutumia wake ciana ciake kumunita kia hinya neta acagurire kundu we mwenyewe ndangionire niku tondu ina gitambaya no na as long as rote na gitambaya mundu ro muteithagia ku make choices na Ibrahim na nikio tigithukania ni uguo tondu ai na gitambaya na ndarutiro ni gitambaya kiu frothi megwenda tugire hindi wege hatukiwa atiriri ni kuri gitambaya in fact mundu wothe utari muhonoku twathomire tukiuga atiriri ni kuri gitambaya ikoragwo thini wake na wahonoka giftagio ni Kristo no gitieftaga immediately ginya thaa ici taru he ira ndiraga andu atwe nao he ndirathomire mandiko ndona he gitambaya kirariho kiraguire ira ndiari horo wani mandiko muge we he gitambaya kirariho kiraguire muthenya wa ira niki tondu mandiko mugite ona ni twathomire ha tukiona ati wathoma mandiko ma Musa mandiko ma Musa ni mandiko ni fuku ya Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy matiandastandaga frothi ni andu igana me hamana rumirira magata kuhujia Bible kuma fuku ya Leviticus mandiko muga ekondo understandaga mafuku ma Musa wina gitambaya aikono thome atiriri neigana twinaki Frodo ukimanda kwa moko na mama didn't understand. You see, ukasuko kona understand. Ukatari kona nani mama batiugo. Gitamba we kauma. Alfred ni agoka. Ni tuturatu. Ugitukora ngari ni ma. Tukigo basi ino niki. Mwandiki ba basi ino ndakumaanisha afi. That's the thing. Hey gitamba ya tikwenda ukoroga ni watho muno hena gitamba ya so the more athina mbere guthoma kona gitamba yake ni kiauma so ni kuri gitamba ya giko kihokera humbira andu na gitamba ya kiuri gitieftaga na muthenya omwe orothi rumenyete Kristo ri githia giftete ugathoma ibuku ria John kathoma kuguririo ndigero muthe mena gitamba mathoma kuguririo ndigero magihota guthoma ibuku ria kuguririo na mandasadi utagiteithiririo wajareke kuguririo hena Danieli ona Isaia kwaja mafuku maria mariti horo wa guka gwa Kristo Danieli maria marathaga guka gwa Kristo ni mafuku no mwaga ku understand ni Kristo rerwo guka kuringana na basi yo ni gitambaya
Nigitambaya onge mo furuthi no understand hena gitambaya ni na kura gitambaya ogoda mukono kona giki ni haha giki ni kifta ukona wiki hau na gitambaya gifta wiki no gitambaya gifta so heitambaya siftaga mwana wa mandiko heitambaya siftaga igore biashara wana tare ni mundu ukona na nimeno ne biashara we ndrowe na no ige biashara yo nikikira gugire go menye oguo akiri gitambaya ni gitambaya yeah tanu no kore mundu wewe hau na drone hano ige biashara tanu wewe hare wigire kiri ari tirazo ri andu makimakaga makirigwo tiriri haha auniria atia that's the thing niki tando hege tapa ndongironire no kuna mundu ngima okona kana ode na getaba nginya karigwo atiriri karata imanaga na ndu ngira ari hahe that's the thing karigwo amenya atia haha kana kigwo mundu kohendia kuga gai na riko ni ndena idea yo so tando we mono cio harai na gitamba yakira kuhumbagira no we mono cio ri ni efterio gitamba ya futhi gutiri mundu tare gitamba yake na kendugi oguo gutigite mundu na gitamba yake urauna mukinya mundu kai kani kuru aruta komanda ndeno kai nagu ni ndimethete tando we na dramona no kuru we somora koyu tando hena gitamba yakira kugiririria so he gitamba yakigiragiriria ukirimo mundu nikima arendeka atia mugathie wira-ini mukona mundu me wira-ini no wironeka no rogerwo musara karigu ni ndiraga kuongerwo niki ta ndironeka akina gitambaya so ni kuri itambaya nyingi muno andu mekiragirwo nigetha matigakinye hari hagirire na tareke nguthekie na ngomakie barothi kiria gitumaga andu mekirwo itambaya ari ni kuna hutia na ihenya muno maundu matano tu mahanikaga mundu ekirwo itambaya number 1 gitambaya gioka ari kiria gitumaga number 1 o control no manipulate tando wina gitambaya ndungiona wena gitambaya no ona taru gari yaku ri ungiga gitambaya ha mbere ri tweko ndungithio na ngari na maguta ona fothi ona keto fiti gini gitambaya ni kugia kefi kwenda kefi audia benda hura ngari ri ndakimenyaga ati nikahinya gugekera heo nigetha kihura ngefta we githie gicagi ngiumira kandarari gukiura ni njui nigikirago ndigigereigo tugererwo kiha kari kuju kagetha kaba wewe mwega wewe umite gicagi ithuiri na pastor garu yari aya he murau twanetwo ni tukioi cooperate twakinya fura batukingira haria hata kenari no hako hana nduma kithana nduma yes guy na ni kuraura ni tuoi si hinya gwako guku no twinayo hau reke nguire tabire tuhigure icio turirwo tuna gari nene tukiurirwo garora higore kengera tukiinaga ndai hau iyo na mwega ni ndia thire ndarogamiri hau dia thire ndarogamiri hau ndahiri ndirona nikuri kunde ngari ringi kuja ndari gotire ndirapa ici iratwara atia niki wonaga andu angi magithie kahora ngikira kithi ukono nginya enda kurugama ndona nginya muthito kona mundu ucio nginya enda kurugama ni gitambaya ta ndawira mithakeha so ko mundu ni manipulate no ga control ta gitamba ucio ndu akere barothi gitambaya ni gikavaga na hani guta munyito ega muno gitambaya ni gikavaga you are shining star okay he mundu fatie gucangarara no angikirwo gitambaya ndaracangarara mundu fatie kone aracaina fiu no njata yake ngikirwo gitambaya anaguo ndu ingi mahana mau nginya wewe ni ufiraga he undu wahingicanire he undu wathire na nguria barothi we no wathomaga ni ndathomaga primary ndu andu matangera muno andu wahora mubira mugithoma machopi that's it haria be aja wariga gokai we gutari undu uyu mathire ko kwaje ciurie kwaje ni mtama menya mori arori makoe guo koguo set book ni ta meciria ini othe ni ta mio iria ki mikia kwaje tigo guo styles he styles ingi waciguagira hau kaigua style ya gwetwo karigwo ngai iyo ni style ithabu ararikia ndagika 30 na agakoma we hindi urarigwa atiriri riri compulsory no nginya mundu ekiga no rituike option kuringana nawe ore nginya rikirie lukire ne taru he hindi twathia gutengera fothi ngura ndari murugi wa ngerwa muno pio no kuruga athina ni ndaruga ngerwa no muno primary ndathi high school ire gwathire no na riu niki
ino hiuria thiri niki kiratuma mundu ni aroga ngerwo mundu ni aratengera mundu ni muhuri mubira pio ari angi marateithika kwa mahenya erega mateithika ni mubira goko ucio no niguo ni muhuri handu frustrated tau ni tha ici ngiko point ndikona kugwata meha no ni njui handu tugeragira na ngera na ngari andu me kumoya hori mubira tha ici tucemanagia baba maritwo barothi andu acio kirija cia humbirirwo nä itambaya ciäkärwo njata ciao andå å cio marä mabuti mekorwo me kå ndå kå nene må no no njata icio igä kä rwo gä tambaya å guo ona å ngä å ria andå aya rä ndå morie wigue andå moä andå mona piå må ndå å yå biå ma å yå gathiä piå ona tå kä andå marä å gä piå korwo må ndå arä må gä biå no karigwo nä kä gwathiä na mbere nä gä tambaya nä kå rä itambaya citå maga njata ya må ndå ä humbä rwo å cio nä å ndå wa kerä å ndå wa gatatå no wa bata må no nä istopaga your destiny helpers tarwe kono okundetheria barothi na ndina gatamba njikirirwo haha no umenye aca ko ona uma undeithie tandu agitambaya giki ndungimenya so kwi andu kire gitumaga ona ndu magiguteithia magatigana nawe gitambaya mundu ucio no guteithie no tandu he gitambaya gituma ndagaguteithie ona ugitindo kimuthaitha no ndarakuona nä kä ongero ya juni augire nä aumirwo wä ra na rä aheo twena mawä ra merĩ na harambe house kana gå korwo nä gä tambaya hingaru ya juni kinya harone yarie kana nä gä tambaya hihi itå hä ndä å gä tå ra hakuhä na må nene no ndakuonaga na ndå rä wä ra må rata wake kanja nä å ru må no gå tå ranaga andå a bata magateithagia andå angä na ndå teithäka na andå acio nä å ru må no barothi gå tå ranaga na andå mangä gå teithia na ndå ateithäka nä kä nduri andu ingi umuthi nginya andu meciragia wina mbia na nduri ni ngikoritwo mundu ni ruta wira nginya ku muthungu nduga ku muthungu no nginya ni anjirite ni akundwara murimu niki kiagirie nginya gutware ni gitambaya nduonekaga mundu ucio ari aguteithie na ni destiny helper no ni tandu gitambaya kihumbagia nginya destiny helper othe kakwaja destiny helper ma bio number 4 barothi gitambaya gitumaga o make wrong choices wrong choices yes tandu na gitambaya ndungemenya kindu abatara okorwo ru kirio sagora gatikio no hikie mundu utabati kuhikia na tikwenda ni gitambaya oire njeri nikio turahoraga njeri na tikwenda tandu we wari uhikie no ukaiga biashara yaku ri ona ciathirire ukero ndwitiru kuhingura biashara no hingurire tario nikio nginye kugiaga tandu wa make decision na choice ile tario wirage andu thaici ati ndina kuru ndirendia makwira cia cia 2010 ukwendia ku ati na ndakigwo ni njega ngiiga wiru cia icio thoko ya cio ri woi ni athirire ona icio ngitwarekereirie githaka that's a point so kugo ni wina gitambaya barothi nginya ni tukatotona roti anacagura ku kuri acokire guthira kuri andu thaici nginya makiria macagura riko ngai ma uyu uri pio ona we kimwona kana ndabati wira uyu ona gukiria andu watuma twicirie ona nikio matonaga iturwa twahona gitambaya wama mundu na kirindi kinene ona cagura go eni kabisa taru no nigana mareciragia ati Trump ni agweka ati no ngireciria ati kamara ati no ahoto ona kamara we mwenye ngi hari ndaretiki ona ni ndirakioneta kuringana uria support nginya former president Obama athi mundu na gitambaya urikoraga choices ciaku ciothe wira ki ni na ndikana hikinya he mundu haha hena gitambaya ubati gukorwo wi UK na ringi we itari na tiko ubati gukorwo kuri wathire tiko ubati gukorwo ri nikio rasturago ini wagithire korwo wi America no ubati gukorwo wi Canada na juri wina gitambaya no hingico kuria kwenda guthie ura ni mundu nituthia aca nduthie atiriri tuthie Qatar roga makire ko manipuleto wina gitambaya ngikimanipuleto utake kimekira tu isijaga no manipuleto ote na gitambaya utake fati gusagura mundu fati gusagurira that's the thing ukauga ngani no atumire thio ni ndita guthie guku that's the thing yeah ni gitambaya undu ucio gwonekaga gitambaya kihindaga your true identity true identity Alfred agioka hena gitambaya no mumenye aca that's it so identity yake ni kiwari nakio tundu atuiria jethaga tutana biguta biashara nake ri ni majetha muno ona ndona gwisi ana Alfred nakio akinyo tumwelete mami aniki ataki no endie migunda na fane ina ndareginya na namba ya ona no mahuragira muona nari
ngigĩbuta rĩu tarora thaa ici rĩ tondũ rĩrĩ ũngĩamwĩre no endi mĩgũnda angĩagũrire atĩa mbere ĩyo kwanja online kwanja tiga ũguo online ona online ndetĩkagia rĩro thaa ici githĩ ti ũbumĩte gũkorwo kwendi mĩgũnda online in fact no andate brotire nyingĩ cons as we speak. That's a point nĩkĩ mbere tiete ndare kuo no he gĩtambaya kĩarĩ ho ndamehete ũguo no rĩu gĩbuta no ũcio so that veil may cover your true identity gwĩ andũ thaa ici kĩrĩa gĩkabĩte identity ciao nĩ itambaya. That's the thing. There are those veils. Identity yaku niĩ thaa ici ikorwo ndĩhumbĩrĩte o barothi identity kĩrĩa mũndũ amenyekaga nĩkĩ nĩ ũthiũ bado ingĩũka ndĩhumbĩrĩte haha rĩ mũtingĩmenya kwĩ andũ makona that veil identity yao matirĩ mamenya na nĩ gĩtambaya kĩho you don't know your true identity andũ matiũĩ so ũkoraga you struggle na kĩndũ tondũ ndũĩ in fact rĩrĩa mũndũ ũngĩ ũmũthĩ we ũbitĩte ũrĩa ũkoragwo hana no menya Ngai eko bũrũri na ndũbatiĩ kwĩrora rĩu ona kana ũkorwo na iniũrũ inene ũbitĩte ũrĩa Ngai enda ũkorwo na nĩkĩo ũtangĩhanana na ndũbatiĩ kwĩmena ũrĩa hana tondũ Ngai akũmbaga ũbitĩte ũguo na nĩkĩo andũ aingĩ mastruggle na ndaugire nĩ ũru mũno nginya dada kwĩnenehia na gũkũ nĩ ũru tondũ Ngai ĩkomba gwĩ flat na mĩaka ya dada no kũthutha nĩ flat na kwĩ angĩ nĩ sawa nĩkĩ tondũ identity yaku ifitĩte ũguo ũrĩa thũkia identity yaku nĩkĩ koguo rĩ wethũkia identity ndũkũmenyeka no ndũkĩmenyekana gĩtambaya gĩthũkagia identity yaku ĩrĩ yama so unless EFTO koguo kũrĩ andũ meĩkĩra itambaya barothi nĩ hogo ndingĩhota gũka ũmũthĩ ndigĩtheithio so he gĩtambaya ũngĩkĩrwo he gĩtambaya ũngĩkĩra he gĩtambaya ingĩkĩrwo ũhumbĩre he gĩtambaya ingĩhumbĩra na he gĩtambaya ũngĩhumbĩrwo we ũbatiĩ kũndeithia that's it so no humbĩrwo gĩtambaya no ndĩhumbĩre gĩtambaya na no humbĩrwo gĩtambaya koguo destiny connect yaku no humbĩrwo gĩtambaya that's it mũndũ ũbatiĩ gũteithio no kũhena gĩtambaya ndarakuona niĩ no ngũhumbĩtwo gĩtambaya ndĩna gĩtambaya na niĩ no ndĩkĩre gĩtambaya okorwo nginya ndemenire ndehũthirie rĩu ndũranjugaga gwitũ ũtũraga na excuses ũtũraga wonaga tu nĩ warogirwo ona ndũngĩhota ũndũ na nĩ mandũ kahota no gĩtambaya ũreĩkĩra in fact nĩ gũkuonia njĩra ĩmwe ya gũbutia gĩtambaya nĩ namba nĩ kũrenew your mind this is namba nĩ kũrenew your mind tũtanoka na kũhoya to renew your mind he njĩra 10 barothi cia gũbutia gĩtambaya no he maũndũ 10 monanagio na gĩtambaya macio maũndũ twendi na nĩ mabata mũno gũkĩra harĩa tũkinyĩte so far na he njĩra ithathatũ ihũthĩkaga gwĩkĩra mũndũ gĩtambaya he njĩra cigana ithathatũ ihũthĩkaga gwĩkĩra mũndũ gĩtambaya ũngĩcerera mũndũ ũthomaga mũndũ guoko no gwĩkĩra gĩtambaya a palm reader don't ever visit a palm reader ũngĩthiĩ haha palm reader gũthome athome information ũgather information nĩ ũguo no wĩkĩre gĩtambaya bũrũri kwĩ andũ mekĩraga andũ itambaya makarutĩra andũ nginya demonic sacrifices makamenya bũrũri gatuĩka professor tondũ wa mũhe access wa mũthĩ wa mũnengere nginya guoko nĩgetha gũthome ũkamwĩra gucĩria fairo yakwa na gakũgucĩria fairo wenji expose he mũndũ no wĩkabe we mwenyewe don't ever ndũkanetĩkĩre gũthomwo bũrũri ũngĩcerera diviner ũhingũre kwĩ diviner no wekĩrwo gĩtambaya na nĩ ngũkwĩra ũguo na ngwĩrwo na tafadhali thikĩrĩria ti andũ othe mabatiĩ gũkũmenya he andũ arĩa Ngai akũhete mũrutithie wĩra nao na ti othe bũrũri no ngĩtũra haha ugaga andũ othe makũigua ti othe mangĩkũigua niĩ nĩ ngĩtũra hutagia atĩ ti andũ othe mangĩnjigua tondũ ndiĩtĩirwo andũ othe kwĩ andũ meteirwo mũtungatĩri kwĩ andũ niĩ njĩtĩirwo na nĩkĩo ũmũthĩ ona kwĩ na kanitha harĩa ndĩkũgacirika tondũ harĩa meteirwo kũndũ kũu niĩ ndĩ harĩa ndĩkũgacirika na nĩkĩo ndũngiuga andũ kuga biacara tondũ ngani na biacara harĩa tondũ kwĩ andũ wetĩirwo we kagotarĩ gĩcagi kĩ haha kangemi hau kĩrĩa ũthĩrwo gĩcagi kĩna kanitha igana rĩmwe cihandũ hamwe ibuatanĩte next 100 cia kũrehwo TV-inĩ that's the thing kanitha ũkenyanĩria andũ ao gũtirĩ ĩni na ndũngĩhĩngithia nĩ wĩingĩre ĩno ĩngĩ ĩni ona tora ũguo we ona ũkĩ kanitha harĩa tũrĩ haha hau tũrĩ hau parking nĩ wĩngĩ hau harĩa tũpakaga rĩ
ona ringi tupangaga nginya hau kanitha ucio ri no tete gutira cirika kwa cirika ku na moka matigira kwanyu magathiku na no kanitha ura tuthakarite gitu na matingiraga gwitu ano kana maturumagirira no matinga ire no maturumagirira ona to uguo ndori horo wa already ha ni andu igana mendagia miguna ningi muno no kwi andu nginya mwamurire ati aya mekugura mugunda gwake that's it ona ti uguo ni igana umuthi makenagio newe life na iguo kwina ringi mathia life that's it ati no korwo mundu ucio ngi life no tuingira aume gwake oke tandu ni ithuĩ ki njetikire baruthi hindi wingi ngathi na mbere togutia mwathani togucokeria ngatho ntandu wa wega waku ntandu wa utugi waku ntandu wa magania maku gutiri wikaga mwathani to uria ungihota gwika tuteithie twitaukwo twemenye makiria nigetha muthamaki tuteithike na tukinyukithike mwathani andu mathikiriria gitambaya gothe kira mumaga thutha mwathani ndagefte gitambaya kiu reke wega waku muthamaki wonekane reke muthamaki nya waku wonekane reke muthamaki utugi waku wonekane andu aya baba ni rogama hamwe nao matigotorio ringi gitambaya gothe kina korwo biacara-ini mathomo-ini ma ciana ciao hiko-ini ciao mothe ndefte gitambaya kiu ndandikire kuma umuthi gitambaya uria wari Isaiah 25 verse number 7 ati mwathani ogefte gitambaya kiu kuri andu aku kire kimohete ndandikire kuma umuthi gitamba kire kirohete muthamaki andu aya matigakinyire haria hagireire mothe ndagefte makinyanirie no mahotanire no meke maundu mega thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetekia amen. Wow, thank you so much. Twatigo hanging. By the honor nithi kwendaga kiumia giki kingi ni tukarora uria ungiheria gitambaya bodi tukarora na ihenya muno to no nginya ngarikia to no me no nginya tugoka gucuthiria maundu ma njamba eno tuge tugoka gucuthiria no hindi wenge tukari no nginya tukarora te ni ati ungikirwo gitambaya maundu maigana matandatu so tuthirie sign 10 cia mundu na gitambaya njoke kuonie maundu 10 mangiguteithia gwefutia gitambaya ni ndikie tombekio Good. Nigetha tuikirie ngukuhe namba ya Reverend ya nigetha turute offering koguo na turuta offering tuikirie tucokererie na ihenya 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kuruta offering yaku waine wa umuthi nigetha riu tuikirie ukiruta offering ndombe tuikirie ni tugucokerera kahinda gatari kuraya gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu
Hekalu Properties Limited nitukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 390 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Okai tuigithie Konza tutonge hamwe. Wow, ni twashokereria origi. Thank you so much ni gukorwo twaranite na ithuĩ wega. Asante sana ni ũndũ wa gukorwo we hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ tũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na studio citũ ndĩ na Mr. Alfred. Salimia wa Kenya. Habari zenu, it's good to be here and to meet you again. All right, that's good. And then we have Reverend Mwaura. All right, thank you so much. So tuko hapa once again na nemwake na Reverend hamu akimenya na turathi na mbere na gawira karia. By the way, kwa investors wote unajua ni Alfred tu hajatoa. Tuongee ukweli. Hajatoa nini? Sasa acha nianze, nilikuwa nataka ukue at least uulize swali ndio nijibu. So tumekuwa unajua nyumba bado tunaendelea kujenga. So tulinunua mabati ikatosha. Saizi tuko mbao, tuliraise pesa last Thursday za mbao. Sasa ndizo zimebaki, this you minus now 8 ndio? Yeah. Minus 8. Tumebakisha 61,000 ya mabati. So ikitosha hiyo 61 mabati na mbao zinanunuliwa kesho na tunaanza kuweka mbao na mabati tubakisha plaster. Okay. Yes. So sasa unajua ni wapi umesema sijatoa? Ni hapo sasa. Bado tumekuwa hapa na Maina na Reverend kila Thursday tunatoa. Oh. Ni wewe tu ulikuwa umejificha tu, hatukuwa tunakuona. No, nimekuwa sasa nilikuja siku ile Reverend hapo kwa pengine. Yes. Today I'm here. Today I'm here. You are here. Yes. Very good. So kwa hiyo 61 utatupea ngapi? Nilikuwa nataka kusema unajua tumeingia Christmas season. Na vile tumeingia Christmas season ninaona of course Mungu amekuja. Unajua nawaambianga hiyo nyumba inafaa kubarikiwa na tufungue before Christmas. Nawaambianga saa zingine ni vizuri unatembea na watu wote. Yule mtu hamfikirii huyo ndio anakuja kumaliza. Sasa ndo nimesema unaona hizo anyone, sasa mseme anyone mwenye ananunua shamba kuanzia leo mpaka 2 weeks. Simebaki tu shamba 10. 15,000 yote inaenda kwa Reverend. 15,000 kwa hizo shamba 10. Shamba 10 hiyo ni 150,000. Yes. Wow. Namaliza na nanunua vitu zingine. That's good. Kwa hivyo sasa hii ya maneno hata tumemaliza. Yeah. Sasa Jena kwa wapi? Unajua wapi secretary? Atufanyie hiyo hesabu leo tu within the next 2 weeks. Unajua tumefika Christmas. So this is a Christmas gift. That is it. So juu wale wako pale tuweze wachinjia mbuzi. We will take that amount. Wow. Give it to Reverend. Wow. Unaona tumpatie amalizie nyumba. Thank you so much. 150,000 clean. Chumba tumemaliza na tumepandiana gift kama Christmas kwa. Very good. Kwa hivyo producer waambie Jane hizo 61 atoe alafu kwa zile hiyo kitu next. Pale tulikuwa na deni. Imagine we have a deni, tulikuwa na deni ya 46,000. Imetolewa hapo na bado itabaki kwa ilienda kwa kitu kingine na bado hii. So si hapo ni sawa sawa. So secretary unifanyie hiyo hesabu ya haraka. Yes. Ndio tujue tuko wapi. So
In fact kwanza tuachane sasa na hii mpaka tupoe list nyingine. Wewe subiri tu hapo. Yes. So Alfred, tumebakisha plots 10. Tumebakisha plots 10. Si tumalize hizo plots sasa, si tumebakisha plots 10. Sasa mtu anapata tu shamba na revenue anapata nyumba. Ukinunua shamba moja kwa hizo tunauza Konza, 15,000 zinaenda kwa revenue. Yes. So zimebaki shamba 10. Yes. So haraka yako bidii yako. So secretary, hii tulikuwa tumetoa 8,000, kwa hivyo ikikuwa imebaki 61,000, then sasa tumepewa 150,000 na Alfred kwa hizo shamba. So fanya hesabu yako utuambie tunaingia nini next, ndio by the time tunatoka hapa tukua tumeannounce nini next. Sawa sawa? Good. Tuko Zion City Konza. Producer, najua uko na picha za zile za juzi za huyu mtu anaitwa Alex Chamwada. Na by the way, kama haujawatch hiyo documentary ya Alex Chamwada, unakosea. You really need to watch that thing. Na by the way Alfred, nataka kushukuru sana. Hata kabla niendelee na hiyo. Sababu nakumbuka ulikuwa umetupea 300,000. Yes. Huyu mnaona hapa alitupea 300,000 na sasa ametupea 150,000. Ati kwa hizi plot 10 zimebaki. Kila plot ikienda 15,000 ni za project. Si unaona Mungu anatupenda? Yes. Sasa jamani, unaona saa zingine tuetagaga niki. Muhuje. Tuetagaga niki. Thino ona ithino tureherio gitamba. Gitamba eherio uguo. Koguo, thank you so much. God bless you. Na Mungu akuonekanie. Kuna kitu moja tu watu pengine hawajajua. Na hiyo what Reverend amesema leo. Kuna hiyo kitambaa imefunga watu wengi sana. That they're not able to see what Konza is. Sure. They're not able to see. They're not able to see. Na unajua that will dawn. Unajua ni kama salvation. Tena nilikuwa naongea na Maina. True. Hii kuuza shamba ni kama salvation. Kuna watu hawaoni haja yake right now. But later on unaanza kusema I wish I knew. Watakuja kuregret. I wish I wakiona ni nini hiyo walikosa. The dream of that place Barodhi. Hiyo kitambaa ikitolewa tu without emotions uone what is in Konza. Hakuna project whether ni mimi nauza utaachana nayo. Mimi ama Maina utaenda ununue Konza. This place is going to be a game changer very soon. Game changer. Game changer ya mashamba ni Konza. Na ukiangalia a lot of companies that are coming, all of them they want to come to Konza. Wauze kitu. Wapate part of it wauze. Because Konza is a big name. Konza ni big name, but you can see. Yeah, true. Konza is actually this is an international techno city. This is when we talk of an international. This is not just land anywhere. This is not just land anywhere. This is land where there is a hub coming up. Do people know what the word international means? It's a combination of investors from the whole world. Wako hapa Konza City ndani. And funny enough, investors wengine pia wameanza kutafuta nje ya Konza. International investors wameanza kutafuta shamba nje ya Konza. Yes. Kwa sababu huko shamba ni expensive ndani. Wengine wameanza kutafuta huko nje. So, when we talk of Konza, because unajua kuna watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuingia Konza na hawajui wataingia aje. By the way, tuko hapa kuambia Zion City inaisha. Na tukitoka hapo tunaingia 1 million plus. Na by the way hata hizo mtanunua. You know why? Zile vitu zinafanyika Konza City as we speak. Natamani tu siku moja uende hapo asubuhi uone gari zikileta watu wafanyikazi. Uone wafanyikazi wenye wanaingia hapo every morning na wakitoka jioni. You'll be shocked. Buses zikipanga line kubeba hao wafanyikazi. Hii Zion City tunakuuzia just 690,000. Imagine 690,000 peke yake. Cash ulipe na mwezi moja. Watu wa installment tunakuuzia 750 peke yake with a deposit of 100k. Hizo zingine ulipe in 6 months. Turakuhe mieri 6 na nini wega by the way mugerie ku understand project ino ere mita 500 kuma kuri Old Mombasa Road ere 4 to 5 minutes kuma the current Mombasa Road and of course 5 to 6 minutes from the main gate ya Konza City. Ipo siku watu watafika waanze kuulizana na mbona
sikuwa nimesikia kuhusu hii project. By the way, until today, kuna watu hawajui Konza. Kuna watu hawajaisikia. There's a lady tulikuwa tunaongea na yeye leo, anaitwa Maureen, anakaa Sweden. Tulikuwa na wao na mamake ako UK. Walikuwa wamenitembelea mahali. Kuna kataito dit nilikuwa nawapelekea. Walikuwa wamewekeza na mimi. So we discussed about Konza, and I know the daughter atachukua. I'm sure atachukua. Ako kule Sweden. Yeye anajua kila kitu, amewatch mpaka documentary. In fact siku hata naweza kumuelezea, yeye ndiye alikuwa ananielezea Konza kuna nini ndani. So you people have a lot of knowledge kutushinda. Yeye amefanya research, ameniambia yeye maisha yake ni research na anakaa Sweden. So wacha niwaambie watu wa Sweden na Schengen, kwa sababu ni nchi 26 of them. Yes. I wish mafio no mutauko uhoro wigie Konza. Mundu akiri wo tauko niki Konza, unaweza nunua even more than 5 plots. I wish uwache hiyo documentary ya Alex Chamwanda, alafu uinternalize, uanza kuichambua mwenyewe, ujiambie in the next 2-3 years tutakuwa wapi. One thing, jana tulitembea na wewe. But the most amazing thing, na nimeenda nikifikiria, na we didn't share yesterday, ukasikia ule jamaa akituambia hii barabara imeshinda masavea inaelekea Konza. Why is it just going to Konza? Na barabara imetoka huku kote Kajiado. Why? By the way, ile barabara tulionyeshwa. Kwa nini inaenda Konza? Inaenda Konza. Because all roads are now leading to Konza. Why are they making that bypass going to Konza? Unajua, hatunasikia hii barabara, unasikia hata watu wengine wanasema this road is the road from going to Kitengela, this road is going to Kajiado, inakuja kutongele. Why Konza? Na mbona sasa ndio inaanza kumakiwa, sasa ndio inaanza kuwekwa lami. All of them they are going to Konza because the government, this is a hub. All roads, ukitoka Tanzania you can access Konza, ukitoka Kajiado you can access, ukitoka Sinya uko na a road that is leading you straight to Konza. Si lazima uzunguke mpaka Mombasa road. That means there is going to be a lot of investments or investors when watakuwa around that hub. Within a very short time. Hii itakuwa ni story of the past. Sure. Yes. So, mimi nataka niwaambie, unajua saa zingine nikiongea mambo ya Konza, mimi ushindo nitawaambiaje? Kwa sababu mimi tayari nishaenda huko. I have the revelation. Unaona venye tumeambiwa na reverend, uko na kitambaa unasoma verse hauielewi. Na kwanza unajua nimemwambia kuna saa zingine hata sisi tunawekeanga kitambaa na wewe. Tukienda kwa gari tuna discuss kuhusu verses, hata sisi zinatuchanganya. So watu wakinisegenya ati nimekutaja mahali, nimekuambia. Juu saa zingine unasoma verse unashindwa hii verse na hii nyingine. Kwa nini zina kazi na contradict? Unaona? Sasa kuna watu, sasa kwanza ni kama Bible verse. Wewe unaiona lakini hauielewi. Juzi tumekuwa tukiongea kuhusu Tatu City. Saa hizi kununua plot huko, my friend, uwezi nunua, it's very expensive. Lakini imeanza kutajwa tu juzi na watu wamerelax. Hawashughuliki. We have Northern City hapa inajengwa hapa karibu na bypass. Bado kuna watu wanaona plots huko bypass. Hawanunui. Very soon hakutaguzika. In fact nimepata wakitengeneza ile roundabout na it's part of the Northern City view. Sasa ukiona hiyo inaisha, imewekwa dual carriage. Watu wakiangalia tu bypass na ilikuwa one way. Ikawekwa dual carriage. Bado watu wanaangalia tu. Saa hii roundabout itatengenezwa na other investments zikuwa hapo. Watu hawanunui, wako tu. So kwanza itatupita tu hivyo. Hivyo. You know one thing ndio nilikuwa nasema, unajua there is investors. Kuna watu wenyewe wanataka kuinvest and they don't have that fear. What we are saying is this, don't be scared about investing or buying land, and you know the best place that you can put your money, the best place you can bank your money, where you know the returns will be there, ni shamba. That's one place that every day when you wake up and you know that you've bought a plot or you bought a shamba, it's a sure bet. All these other things, gari, sijui nini, umefanya sijui nini, umeenda holiday, hizo short-lived. Short-lived. That is what I know. So, mimi nasemanga tu, if there's a property that you can buy and keep for yourself, for Jana, I was very amazed that every day in Kenya, 40,000 babies are born. 40,000? 40,000 babies in Kenya. Every day? Statistics. 40,000 babies in Kenya are born.
statistics 40,000. Sasa niambie in the next 10 years, yeah. 40,000 hapana. Kwani tuko county ngapi? Tuko county ngapi sahi? Tuko 47 counties. That's an average of 5,000 babies in every county. That's an average. Average hapa Nairobi ni more. Utapata Mombasa, zile main towns, Kisumu, Murang'a, unaona? Unapata tuko kuna 3,000, 2,000, 1,000. Wataenda wapi watoto? Where will they watapata 40,000 every day. Yesterday. Haya, wacha tufanye hiyo hesabu. Sasa imagine kwa mwezi. Nataka kuonyesha 1.2 babies. About 30. 40,000 times 30. That is 1.2. 1.2 every month. Aya. So that means that is in the radio yesterday. We need Jana, to think. Nikastuka. By the way, we utagura gateli. And I want to encourage these young people. Todo ukiangalia Alfred, wale watu sana sana wamewekeza na mimi, the age gap is between 40 to 75 hadi 80. Actually 40 to 80 years. Hawa watu wako na hapa 25 to 40. Ndio wanafaa kuwa wananunua Konza. Oh yeah. By the way, oh yeah. They are hawa watu wako 25 mpaka 40. Kwa sababu hao ndio watakula matunda vizuri ya Konza. Konza by the way ni yenu. Lakini unapata bado revelation haijawaingia. No, unajua by the time wanagonga 40 that age. Hata mimi si walaumu. That age. Mambo ni mingi. But by the time wanagonga 40 mambo ni mingi. Watapata kibaiki kama ya Muthaiga. Hawajajua umuhimu wa shamba. Hata mimi at that age. Hata ungenipea shamba ningeambia don't want. Kunipe, wacha kununua. Utapeleka wapi? Unafanyia nini? You don't see the need. You don't see the need. But unaanza kuangalia miaka inaenda unasema aya. Sasa nitachenga wapi? Jamii ndio imekuja watoto. Unapata nyumbani kwenye ulikuwa afikiria mzee atakupea ashauza karibu yote. But the thing is there are those that have that revelation mapema. There are those that get it. There are those that God removes that veil. Anaona wenyewe sema tena mchezo ni investment. Anunua shamba, ananunua ingine, na ananunua huko ndani msituni bali hata hakuna mtu. Kwa sababu anaona projection in the next 5 years huko ndio ndio atakuwa kwa barabara. I support you. I come from my Mayu. I have one of my friend. I think 40-42. Akiwa hajaoa aliinvest na plots. Plots that time my Mayu zilikuwa zinatoka 9,000. Plot mzima 9,000. Today amejenga nyumba ya ghorofa, ako na gari mbili, juu anaingia na shika moja anauza 1.5. Na juu I think alikuwa ameinvest more than 40. Yeye ni photographer. Ameinvest na plot. Saa hii amekaa maisha mazuri. Ananiambiaga nakimbilia kamoja na hata hakuna mtu atajua ameuza. Ingine anauza anaanza kujenga nyumba za kukodisha. So I support that. Kama watu hawa wa age 20 something to 40 wanaweza jipanga na plots. Yeah. But you see, mimi nikihamia Mai Mahiu, the plot yenye nilinunua 50,000. The first time yenye nilihamia Mai Mahiu. Right now hapo ni 2 point. Na sio miaka mingi, about 15 years. Imeshoot, imeenda juu. Now, the only disadvantage that we had us growing up is that channels kama hizi za online za kuambia hapa ndio kuko, hapa ndio kuna kuja. They were not there. Unaona? They were not, ni TV tu. Kama ni advertisement tu napeleka hapo. Na imagine, there is only one guy, alikuwa anaitwa Lelord Masika. Kwa nashika shamba. Lelord, umeshaiona? Lelord Masika. By the way, huyo jamaa anakuanga nani? Lelord, huyo jamaa alikuwa ni kila mahali. Shamba naye alinunua. Sai familia yake ndio inakula. Lelord Masika. Alikuwa anaweka kibao unapata tu Lelord Masika. Lelord Masika. Sasa umehitaji nikaanza kuiona sasa. Umeona? Lelord Masika. Unapata tu ni radio, Lelord Masika real estate au ndio wanauza. Those are the guys wenye walikuwa wameshika mashamba. Right now Barudi ndio ameshika mashamba na waambia, lakini wewe ndio Lelord Masika wa sahi. So guys should just listen. The opportunity is there for everybody. Akuje, ajue,
You just see, wewe ukitaka kulenga ni sawa. Kuna ule jamaa limba ati wanajua. Lakini watu wengine wanajua lakini ni kulenga tu. They know it. They know this is the truth. Lakini ni kulenga tu. Yeah. So eventually they will see what we're talking about. Konza is going to be in the next 3 years. Sasa tumeenda. So hesabu mwaka imeisha. Sure. 2026. So ujue babaki miaka tu 4. Vision 2030. Vision 2030. Kai Vision 2030 by then inafika. Na ilikuwa ndio kwanza. Vision 2030 ndio kwanza. Tukiingia 2025 tubakisha miaka 4. Haya. Kutoka tuanze kuuza kwanza, it's been now 4 years. It's going to 4 years. So it's going to be a shorter time than when we started, than where we are going. Na unajua by 2029 wana target kuwa phase 1 imeisha kila kitu and operating. Yes. Phase 1 ya Konza City. Yes. So venye miaka imesonga unachelewa. So we started selling 4 years ago. Sitakwambia saa hizi imechelewa, but venye miaka inaenda ikisonga utajipata unachelewa. So wale watu wako na miaka, especially hii age yangu, you should take advantage of Konza. This is one of the unajua inaitwa Silicon Savannah. It is one of the best projects you can ever invest in Kenya zenye zitakutengenezea pesa in some few years to come. Yani saa hizi ukiniuliza Farodhi, saa hizi ninunue wapi Kenya yenye itanipea pesa ya haraka? I'll take you to Konza. That is where the future is. Lakini kuna watu bado wamefunga macho. Anyway, chukua namba 0798008008 0798008008. Hiyo ni namba yako. Na ya Alfred ni 0706002338. Ndio nimepewa hesabu. Hizo pesa zimecover hiyo balance tulikuwa nayo ya 61, ikakava ile deni na ikabaki 43,000. Na tulikuwa na deni ya engineer 100,000. Alikuwa ameniambia nimuongezee 100,000. You remember? So ilibidi nichukue mahali nimulipe. Juu sasa unajua engineer kuitisha uwezi mwambia, na sasa uwezi mpea story. So meaning mahali tulichukua we have a balance of engineer. Okay. Kwani unasikiza radio gani? Yaani sisi tuko hapa busy tukiongea na unakula story. So that is 100 minus 43, that is 60 what? Ama ni 50, 57, is it 57 ama 100 what? 100,000 minus 43,000. That's about past 60. No, that's 57,000. Yes. Haya. Kwa hiyo si vizuri tulipe hiyo deni. Unajua uzuri tumelipa deni ya 46,000 ya vitu za duka na hiyo engineer 100, so tumebakisha 57,000. So tukilipa hiyo 57,000 at least kwa leo, I think we shall have done something. You've really supported us so much. Alfred ametupia 150,000 out of the 10 plots zenye zimebakia. Mkinunua plot per plot 15,000 anaturushia huku, so zikakuja 150,000, akakava ile tulikuwa tunataka hapa 61,000 yenye ilibaki last week, sababu kuna watu walipledge na bado hawakutoa, so tulikuwa na deni ya 61,000 na tukatoa so hiyo 61,000 tukatoa hiyo ya deni na tukabaki na 43,000, na ndio tuweze kulipa hapo tulichukua ya engineer. So we need 57,000. Mutike hizo 57,000 at least tuhaya to 150,000 ile 57,000. Hao ni watu wangapi? Hao ni watu 57 kila mtu thou. And you can choose to give me even 10,000 ukiwa peke yako, usimamie watu 10 na nitafurahia. Namba yangu tugatedi ni 072 what? 0724 511 057. Alfred yetu he girigana ria 50 ni ona ndirenda mbeca nyingi, ona ndumira matano kana ona ngiri imwe kana igiri turi he engineer kana hau tuoire nigetha tuhote ginya kumuconvince wa shoke site, because after here sasa engineer anarudi site aeke mbao aeke mabati, sasa tuingie plasta. Si Mungu anatupenda? So I think tu no tuweka kaudo no tuthiete wega muno makiria. Steven Mwaura wa Kango. Good. Haya, 0724511057
057, okay. 0724 511 057. 057. Very good. Na bai hau nda gwikirira hau na be niyo kuhuthira gukorwo ugituikiria kindu na bathi ndugiritio go pledge turabatara ngiri 57 muthenya wa umuthi nigetha tuhote kurikava mathiri macio mothe turai na momambe mehere. Sasa tukikuja next week tutakuwa tunakuonyesha mabati ikiekwa na kama itakuwa imeisha. Of course tunaanza na mbao and then mabati zote ziwekwe. Nyumba yake ni mabati na mbao. The next thing Jumawe ishawekwa, unajua tutaingia plaster, dirisha na milango. Sisi tulikuwa tunamaliza hiyo story. So, gaida tutaidhiete na tuthiete wega. Nina pledged 5,000 last week. Sent 5,000 for pledge last week. So, hizi zitakava hapa. Ametumia po. Kanina? Ametuma 5,000. Thank you so much. Kwa hivyo kwa 5,000, kwa 57,000 minus 5,000 tumebakisha 52,000. So thank you so much Nina, may God bless you so much. Nani mwingine by the way alikuwa amepledge na hakutoa, nafikiri zitatusaidia mahali tuko. Tutigetie ngiri 52. Nege na doiga no na mekuhe ngiri na negocokia ngatho. Ndoreme ha gutingiaga mundu wina ngiri yake igire. Na no rute ngiri yo yeherie gitambaya. Hayo tamaka ngiri yo yaku no hetuke na gitambaya. Igana riu riaku no hetuke na gitambaya kiu. Ona kana magana macio maku matano no urute okore kumbe nimo marendekanaga meherie gitambaya. You never know. Koguo toina ngiri 52 turafatara. So thank you muno Penny na gutuma ciringi ngiri 5. May God bless you so much. Na producer thimu ha mwendere mwaki na he andu manjaragiria mwena uyu angikorwo ndukuhota kana urenda gupledge urenda gutindokia ukiuga ha mitambo-ini no uke namba-ini yakwa unjirire ho WhatsApp ya 0798 008 008 0798 008 no unjire hau ona no uke WhatsApp unjire Faruthi nda pledge ngiri ciganona na ningaciruta rucio kana muthenya ucio ungi no igo by the way no ngiuga pledge next week ona ngiuga karuta Saturday ona ngiuga karuta Monday sisi bado tuko sawa. Koguo 0724 511 057 na secretary bitu tu no mathafu tuikagira guku ndiro pledge kindu haha nginya igana no uria tu no nginya haya na ngirira eto no kwete ile sikinye nginya igana ndiro at least main producer ni nyonete Kevin ni nyonete Jomo ndiro ona 50 bana ni adare ni gaire unajua hapa we read by example. Mimi nimetoa mabati, nimetoa mbao, kila kitu. Na hata msamaini sasa hivi nikimchokoza bali unaona ametuma. Kwanza akisikia umetoa 150. Ni venye hasikizi. Akisikia sasa umamprovoke. Mwambie tunakata keki ya reverend kabisa. Hatume ya kukata. Yeah. So namba yetu ni 0724. Regina David anasema 1k ndio hiyo kwa simu ya Faruthi. Si unaona sasa hii simu ilihitaji moto. Thank you so much Regina. Tumebakisha 51,000. Tamakai he ngiri o mundu he ngiri haha na negocokia ngatho nigetha turekio horo uyu twarikia haha ni ndiramwitia kindu kingi umu temaji ni mu tutigetie ngiri 51 turafatara ngiri 51 ndie kindu kingi ndiramwitia umuthi na ni mwe tukoretwo haha na inyuĩ na mutikagundekia thabari-inĩ no tondũ itu na inyuĩ kirathimo gĩkĩ turakioya hamwe. Koguo thank you muno makĩria Regina you've been here every day supporting, so may God bless you so much. Nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega na no mũthĩ bado no werutĩra. Koguo twatigia 51,000 no gũtũma cituĩke 50 atwĩre nĩ gũtũikĩria ngiri twari ũhoro wa 50 ũtikwari ũhoro wa 51 mũndũ ngire rutĩre ngiri hau ũngĩ rutire matano by the way na magana merĩ no tũracibatara haha twahota kuga Faruthi rĩu manie ngiri ndingĩhota ndũikie merĩ mũndũ wa Ngai nake ũngĩ atume manana cituĩke ngiri. Wone ũhoro ũcio woka wega 0724 511 057 0724 511 057 na wega mutungatĩri by the way matarĩrie kĩrĩa kĩratũma twĩtie mbeca ici nĩgetha mamenye harĩa tũkinyĩte. Mwĩroreri wa Faruthi TV hamarĩtwa makwa nĩ Reverend Mwaura na nithu twakorirwo twina mathina marĩa maimĩrire itũra rĩa Maĩ Mahiũ mweri 29
mweri wa ena hĩndĩ kwagire na France gũgĩtuĩka nĩ gwakuo maĩ mahiũ na gwakwa nĩ gwakuirwo nĩ maĩ gũgĩthira guothe na ngĩcoka ngĩte family members ana na hecigo barothi aririe rĩrĩa okire the first time nĩ ndirikanaga very fresh akiuga rĩngĩ no tuga nĩ tũgweterera thirikari na thirikari ĩtĩre na akiuga Kenya rĩngĩ nĩ kũgĩaga ũndũ ũgakunĩka ũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩ kuo rĩu ngĩrora maũndũ marĩa maumĩrĩte nĩ atĩ ũngĩũka maĩ mahiũ right now kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo tondũ andũ nĩ mapromisirwo na tũkĩrwo by June nĩ tũgũkorwo twakĩirwo nĩ harĩ ũndũ ndĩrerutire barothi ndagwetire nĩ June mwaka ũrĩkũ Ugo no kwa ni June next year. Alisema ametupanga. Unajua pia wao walitengewa watu wa floods ya Mai Mahiu waliambiwa by June. Si ilikuwa mvua ilikuwa mwezi wa 4? Mwezi 29 mwezi wa 4. Haya wakaambiwa by June. Uzuri hawakuambia ni June ya mwaka gani. Mwaka gani. So we have maybe vision 2030. No. So ile inajua pesa ishatoka. Yeah. Pale iko ndio julikani. So niho ngũgĩtaragiria tũgĩkĩrwo nĩ tũtengeirwo mweri wa 6 tũkorwo twarisetwo o mũndũ gwake but ũngĩũka ground as tũraria ndagĩka ĩno tondũ angĩ biacara ciao nĩ ciakuirwo nyũmba angĩ magĩkomborerwo nyũmba mĩeri 3 yathira makĩambia kũingatwo nĩ landlords na gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ ngoretwo ground mwathi kuga nĩ mekwenda kũnyitana macemania makerwo nĩ mũrecirio nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria so niĩ nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho na ngwĩre atĩ barothi na erori aitũ othe makoretwo magĩtũ support Ngai amũrathime tondũ nĩ party ĩmwe ya kũheal thĩinĩ wa ngoro citũ tondũ twarĩ na gwitũ na nĩ twarĩkĩtie maũndũ mothe no within ndagĩka nyinyi gũkorwo nĩ gwathira rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhona tondũ na twacemania na matũra inyuĩ Ngai nĩamwĩkĩte wega tondũ mwĩna kĩrĩgĩrĩro aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra so njuge ithuĩ nĩ twathikire kũu na ngĩte mũciari wakwa ciana igĩrĩ na mũruti ũmwe witũ wa wĩra na kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo koguo wehia ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũnyitĩra mũratũnyita tũraiga Ngai amũrathime makĩria Ngai amwĩke wega na Fred Ngai agwĩke wega mũno makĩria nĩ tondũ ona mũrigo ũcio watwehererio ũmũthĩ uma mũrigo mũritũ mũno makĩria no nĩ marĩ tũkoretwo tũkĩhoya na mũgakorwo mũgĩtũnyitĩrĩra tuge Ngai amũrathime na toguo Alfred yuga atĩ no tũhingũre Christmas no kwa Christmas ya ningĩ njega gũkĩra Christmas ya itwanarĩa tũkĩona nĩ twacoka gwitũ tondũ mbere tũrarĩ na gwitũ no mũthĩ ũyũ harĩa tũrĩ nĩ gũkombora tũkomborete na he maũndũ ngorereire ma mwanya hĩndĩ mũndũ arakombora nyũmba na ngaigua hi kana hiyo na ndakĩtũkagĩria ũndũ ũngĩhoyagĩra andũ acio hetwo mũndũ ahĩtũkagĩra tũtarĩ twega hĩndĩ ya wĩ mũkombori so tuge Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega nĩ gũtũgiria maithori na makĩria mũthi na mbere na gũtũhoera tondũ na ndagĩka ĩno tikona nĩ hĩndĩ reality iratũringa I know tautawe ri he mũndũ ndaria nake aranjĩra ona mũtungatĩri ũcio ahinya agĩkorwo nĩ oka nginya rĩera-inĩ na akahunjia do you know Alfred losing 4 people is not a joke I mean mtu ana lose mtu mmoja na unakosa amani we've seen people crying daily juu ya lose mom umelose watoto wako watoto wa form 1 na form 4 na mfanyikazi na everything na tena wale ambao wamebaki niwe kutonaga ale makuini no ale matigirwo mathina wale bataru muthi wa mwonaga utukuri mwe dafosa wo ndimwitiririe dawa no ni ironda iria nacio tondu akoma ironda ikanyita na macuka ginya today ona he muthikiririo mwega muno atonianire dawa ciake cia kwaria kumuteithia tona nguonda ngihura yes ni aoneka ni ahirite but ekondu utuku ndangikoma ni githuri tuge na atuonerio guku ucio nacio muneani wa dawa kuma America tuge ni mutukenetie na Ngai ni kumurathima ni tondu wa guturugamirira gutunyitirira ona le mucio ucio turi hinguraga uguo no turi gocaga Ngai tondu barothi reke njuge kure kungi ndari mbereri ndarutite wira ngakione ndagiaka ya muthuri ruta wira no ruguku ndire wira tha ici source of income yakwa ni yaherire koguo guothe gwikikite ri turona magegania ma Ngai o hindi ciothe tukaiga Ngai amurathime o hari unyitirire kana ni mucumari kiro imwe kana ni ibati rimwe turaiga Ngai amurathime ona kuri andu arenda kũria ũhoro wa maĩ ni maugire ni mekũndina ũhoro wa maĩ na mũgũnda na kĩ get at least tukorwo twina kaũndũ tũrĩkaga ona ũndũ macokerie ngatho kwa ihinda rĩrĩ tondũ at least maĩ nĩ makoretwo mekuo mũgũnda nĩ marejire kadamu njuge ona inyuĩ Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na ihoya rĩu rĩaku Alfred Mungu atimize
ya kwamba Christmas tuone tuigwito in fact sisa imo ni ikaraga ndimenya kindu kira kimunyitaga no ni stress iria agatwira sasa namkumbuke amuko kwenu ugatoshokia kwa hiyo by the way hebu acha kwanza nikukate mnajua Reverend saa hizi angekuwa lodging yes unajua tulimtoa kwa lodging yani yeye alihurumiwa na mtu mwenye lodging tulimtoa lodging mpaka nilikuwa namhurumia kwa sababu sasa watu wa lodging na hiyo ni lodging bado iko busy kwanza usiku sigara matusi nini kwa hiyo mpaka vita so ni Mungu tu aliwahurumia so hivi tunafanya tunamsaidia ni njia moja ya kumsaidia kuheal ndio nyumba haiwezi msaidia kuheal sana sababu unajua kuluzi mtu mwenye hata wirudi kwanza mamako tarura nini kani birthday yako wewe Maminela alikuwa anapika keki sana. So venye ilikaribia, alikuwa ananichezea, anakuja ananiibia happy birthday nini. Venye ilikaribia tena nilianza huzuni. Kwa sababu niliona hakuna mwenye atanipikia. Na kuna kitu kingine nimekuja kugundua, unajua upendo wa mama. Sio hata wa bibi. Sasa nimesema sio hata wa mtu mwingine. Hata achana na watoto. Mama. Kuna nimekuja kuangalia deep. Wakati mwingine nilikuwa na shida na kuna mambo ninaumia. Ningemkuta alikuwa ananiconfort. Lakini saa hii bibi yangu anaona mimi ni mzee. Watoto wanaona mimi ni mzee. Sasa nimeachwa kama niko jagwani. But still thank God kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. But ni machozi. Mwenye ako na mama amwangalie sana. Kwa sababu ni mtu wa muhimu. Sasa niulize Alfred. Wewe mtazamaji, ungekuwa kwa kisagaka ungeokoa nani? Mtoto, bibi yako, mamako ama maisha yako? You know it's a funny scenario. Ndira motha ni atiriri. Okay, ni magithire. Matingishoka. No, vyenye mnatu support, unajua sasa inaanza kutupatia hope ya maisha. Naomba Mungu, ngera motha ni atiriri. Mungu kubali ya kwamba nililipa hii. Hawa wote na wengine wote ambao hata hawajatusaidia wasipitie kwa sababu kile nimepitia Alfred ni vile tu Mungu amenipea nguvu kwa sababu imagine my son mwenye alikuwa form 1 nilikuwa na maono makubwa na yeye my daughter mwenye alikuwa form 4 ujue kwanza huyo alikuwa wakusaidia so nilikuwa nimemtoa kwa shida nikifikiria sasa I work hand at least awe mtu then kufika form 4 ndio hiyo ameenda. Naye mama yangu tena anajua alikuwa kiongozi wa kanisa. Hata nikiwa pastor hivi, alikuwa anasoma Biblia ananiwekea tu verses yenye ameona ni mzuri. Ikifika jioni ananipatia zile verses nisome. So niliruhusu mzazi, nikaruhusu pastor wangu, ndio alikuwa anatufunza neno la Mungu. Alafu tena rafiki yangu. Kwa sababu kila siku ningeingia alikuwa ananiambia tushukuru Mungu kwa sababu umeenda na umerudi salama. So watu wa Mungu awabariki. Na tutazidi kuwaombea. Kwa sababu wengi wenu mmetupatia shoda zenu tulilie, mmekuwa comfort hata wengine wanatupigia simu kutu comfort. So Mungu awabariki sana. Afra najua ya kwamba hujamaliza mambo yote, lakini umetega hizo pesa zote na hizo zingine ulitega ndio hiyo nyumba ikalimilike. Hii jambo ambalo mnafanya isiwe tu baraka kwenu, hata kwa watoto na watoto wa watoto wenu. Ya kwamba wawe wanafurahi. Unajua mambo zingine unafanya ni kama unapanda mbegu. Haitamea dakika hiyo. Lakini wakati itamea itakuwa ya kusaidia na kusaidia. So nyinyi wote ambao mmetuchagia, ombi langu na ombi la familia yangu kwa sababu tunawaombea. Tunaomba ya kwamba kusiwahi kuwa familia yenu watachagiwa. Kwa sababu kuchagiwa wakati mwingine haikuangi rahisi baadaye. Kuchangiwa sio rahisi. Na ulikuwa unafanya kazi, mimi sijawahi omba, hata kanisa inajua. Huyu alikuwa anapeana. Alikuwa ameadapt mpaka watoto. Mimi sijawahi omba. Hata my church, hata ukiuliza watu mayu, mimi huwa najifanyia kazi. But ilikuja Mungu akaisimamisha. So nyinyi nyote ambao mnatusimamia, msione kama ni kazi zitu, lakini mjue ya kwamba Mungu ambaye anaona katika siri atawabariki na hakuna familia yenu itawahi chagiwa. Mimi nasemanga nikiona hiyo vitu yote imejengwa na hiyo watu wamefanya, nasema hii iwe dhabihu kwako Mungu ya kwamba ukiangalia iwe inanenea hizi familia zote. Na kama kuna kitabaa chenye tumeambiwa siku ya leo, Mungu akiondoe. Kwa sababu nikikupatia mawazo yangu, sahi hata memory yangu iko na shida kwa sababu all the time kulala ukiniangalia macho sasa hivi kuna usingizi. This man had a whole acre, alikuwa amejenga kwa acre, a whole acre. Amepanda pau.
Ziko miti ngapi? 200. You can imagine the greenish. Na nini ngine ulikuwa umepanda? Na tulikuwa tumepanda sukuma, spinach na vitunguu. Na nyumba kadhaa. Lakini zote zilioshwa. Na baadhi hapa duniani, yes we own, lakini ni za Mungu. Juu alitoa zote. Na hata hakuna mabati ilionekana. Hata mawe ya side hakuna kitu ilipatikana. Alichukua zote mwenyewe. Juu mwenyewe ni Mungu. Hangeota, unajua unaweza fikiria vitu mingi, but haungefikiria kitu kama hiyo inaweza happen. Kati ya zile vitu ulikuwa unaona kama zinaweza kushtua, haungefikiria that is one of them. And you can imagine when a man invests, ama wakati mwanaume amejengea familia, saa zingine ana relax, unasikia kuna kiwango ya maisha si wanaume wengi wamejenga. So imagine yote imekuja imeoshwa na ulikuwa ushamaliza kujenga na nini, unaenda investment nyingine. So you can imagine fikira zenye huyu mchungaji anakaanga hivi anafikiria. In fact nyumba yenye ilibebo moja ilikuwa kubwa. Ilikuwa sasa juu tumeanza kupata investment ya pause na nini, tuongeze watoto wengine tusaidie. Because mimi maisha yangu huwa natamani kumtumikia Mungu. Sio ati kujenga plots za sio baya, for sure ni nzuri, lakini kwangu mimi nilikuwa nimejitoa kwa sababu kitabu Mungu aniite katika huduma. Nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa na duka kubwa. Karibu ingekuwa ka supermarket kidogo, juu watu walikuja wanachukua vitu, alafu Mungu akaniambia nataka unitumikie. Nikajaribu, akatuma watu, so nikakubali. So nikasema basi mimi nitajitoa nikutumikie. Na nikaona nikiguza mtoto, unajua kuhubiria mtu mzima, unaenda kuhubiria mtu anakuambia vazi nyingine hata wewe hujaisikia. Lakini mtoto ukishika mtoto akona shida umlee, inakuwa baraka, kwa sababu yule mtoto kama huyu mwenye alikufa, nilikuwa nimempatia ruhusa juu shule zimefungwa aende kwa shosho yake. Akakataa, kwa sababu akiwa kwangu ningefungua gate haungejua huyu ni wangu wa biological na huyu ni wa kuadapt. Hata watu wa kijiji wanajua. Wote wanakuja biwa na nilaki kwa sababu nawapea upendo wa mzazi. So vyenye walifunga shule na jaribu kumwambia enda kwa shosho, ananiambia hapana, mimi nitakaa hapa. Kwa sababu mimi nasemaga hawakuwa biashara. Sijawahi yomba mtu kwa sababu ya wale watoto. Unajua kuna watu wanaanza hiyo kitu ukitegemea kwamba watu watanisaidia through this. Yangu ilikuwa kusaidia, yani kufanya kazi ya Mungu. But yote ilisimamishwa. Nashukuru Mungu, najua ya kwamba ako na mipango mingi. Okay. Yeah, so Mungu awabariki sana. Unaelewa tu kama but for sure tunawaombea kwa vile ambavyo mnatushikilia. Na ni uchungu. Unajua hii jambo uzito mwingine ya kwamba ilikuja ghafla. Siku moja watu 4 the same day. Kila kitu ambacho tulikuwa nacho one day na walipatikana. Wote walipatikana tukawazika. Okay. Yeah. So ilikuwa gumu sana. Kitu ambacho sijawahi fikiria ati mtu atanitolea nguo nivae. Mimi yangu ilikuwa ya kupeana. Hata town kuna watoto nilikuwa naenda kuangalia na wapea, lakini Mungu anajua na ako na mpango mama. So Mungu awabariki sana. Kweli. Mnapotushikilia na ukitoa unaombea kile unatoa. Unasema Mungu, kusiwahi kuonekana jambo kama hili katika familia yetu. Kwa sababu sio jambo rahisi. Si unaona hata mtoto akikufa wa miezi mzazi analia. Sasa hebu imagine nimeinvest na huyo mtoto wa form 1. Haya, huyu mwingine wa form 4 alikuwa Nesta Girls hapa Nakuru. Na walikuwa wanasoma vizuri. So Mungu awabariki sana. Alright. Ile kitu nimefanya sasa, mchungaji amenarate sana by faith. Before hata mtu anunue natoa 50. By faith. Hata before mtu anunue ile tumesema. Sasa hii tunakutumia 50. Okay. Yeah, by faith. Sasa hiyo ingine utaiongeza baadaye. Kwa ile 150. Yeah. Alright, sawa sawa. So natoa 50. Okay. So digoshiria kona corona domena experiences taisho. Actually when waruziria ndo rege. When waruziria ndo rege, they know by the Alfred Yendi aliruhusu wale watu wengi kwa hiyo flooding yote. So na yeye ndiye mchungaji. Tani maji, unajua shetani za zingine. Yaani wewe umeruhusu wale watu wengi na yeye ndiye mchungaji. Na gari unaona ndio iko juu ya miti. Gari ndio hoka kumahida mothe. Na by the way, hiyo flooding ilikuja usiku. Kwa hivyo siku tayari ilikuwa imeisha. Always thank God, morning, evening, daytime, at night. Kwa sababu tayari siku ilikuwa imeisha. So Kanyaka anasema anatuma 3500. So ukitumia 3500
tuko tumebakisha 46,000. Naona Shiko Kafiri amesema anatuma 1,000. Kwa hivyo tumebakisha 45,500. Nani mwingine atatupea dhao? Kama uko hapo unatupea dhao ama dhao 2 ama 3 ama 5, twire tu. Todo nini nyenda nyumbe wereke na pole sana ndio wachali jizire tushamanĩtie nacio nĩ ũndũ wa network ya kũndũ kũu. Tarĩu kũraura nĩ njũĩ network nĩ even worse, no Ngai nĩ agũteithia nĩ tũgũcionera ciothe haha kwa hinya wake. Rĩu nĩ ngwĩhoya twĩkwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtũikĩrĩria tutigetie 45 na 500 tulikie mbeca cia muthenya wa umuthi kiria Ngai agũkũhotithia gũtwena Regina ngiri yaku nĩ ndĩmĩamũkĩrire. May God bless you so much. Ndĩona twĩna andũ 93 maratwĩrorera, mũngĩtũhe 5 nĩ njũĩ mbeca icio ona no cikorwo ciĩ njiganu, kana ona ngiri kana ngiri igĩrĩ kana ithatũ kana ũrĩa ũkũhota 5. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo na inyuĩ thabarĩ ĩno na mũtikanoge, nĩ njũĩ no tũkũmĩrĩkia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So namba ya mũtungatĩri nĩ 0724511057. No utume hau ngiri ĩyo yaku kana 5 kana ngiri icio 2 kana 5. Ona toro ũguo tu no ũnjandĩkĩre ũnjĩre barothi nĩ ngũ pledge nĩ ngatũma Saturday kana nĩ ngatũma bethe no pledge ona ũtoĩka nĩ ũkona mbeca. Rĩmwe no gwĩka maũndũ na faith. Unaweza pledge hata kama hujui kama utapata pesa. Saa zingine we provoke God by doing some things. Unaweza pledge kwa imani. Sema farothi by imani ndakutumia 2,000. Uone Mungu amekupea because ni kazi yake. So namba ya mchungaji ni 0724511057. 0724511057. Hiyo ndio namba yake, 0724511057. You can pledge ama unaweza tuma ama unaweza niandikia hapa. Utatuma kesho, utatuma Saturday, utatuma next week na tutazingojea. Tutigetie ngiri 45 na 500. Na namba niwe 0724511057. Kiria Ngai witũ agũkũhotithia no twĩhokere ngiri ciaku 5. Akorwo hana nĩguo biũ barothi reke ndĩmũhe ngiri 5 nĩ tondũ no nyende ona nĩ ũndũ tocio ndũkanahanĩkire. Na by the way kuna rafiki yangu ako Spain pia wao wali lose sister kwa hiyo flooding. Anaitwa Mary Wanjiro ako kule Spain, wali lose sister yake kwa hiyo flooding na mmoja akaumia sana lakini anaenda akirecover. Tulikuwa tunaongea na yeye juzi. Unajua such things zina happening lakini juu maybe hakuna mtu wetu ama mtu wenu hakuna mnashughulikanga nazo. But let me tell you, ile pain iko na hawa watu wa Mai Mahiu ni kubwa sana sababu walisahaulika, county government ikawasahau, national government ikawasahau. Isingekuwa ni sisi tumekumbuka mchungaji watu waliacha hiyo maneno na hakuna mnashughulikanga nayo. So lakini kwa neema ya Mungu at least najua kaundu no toto kuhota gwika kaundu kange munyitirira tutigire nyumba ne yarika nigetha at least one ha guikara. Namba ya thimu ni 0724511057. Kiria Ngai witũ ũkũhotithia wahota 200 wahota 100 wahota 3 5 ngiri 1 2 3 5 10 kiria Ngai witũ ũkũhotithia. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte mũno kuma tukigura kiwanja no nĩ njũĩ no tũkũrĩkia kwa hinya wa Ngai. Actually tigani network ya tu thigithanirie ndio ndongithiete wega, but what I know is by tomorrow sasa mafundi warudi kwa site, mbao ziwekwe juu zimepatikana zote, mabati iko tayari. I think we are resuming tomorrow. So by next week we shall show you the progress na kila kitu itakuwa sawa. So Ngai arathima mundu wothe urerutira na nini njui ona arĩa merutagira toi mariara-inĩ Ngai witũ aromũririkana na aromũrathima nigetha nducio kore mwega. Ndĩramenyithio nĩ producer twina o mwisho wa mwaka nĩ twĩkaga kaũndũ, nĩ tũheanaga either mĩtu kana tũgeka ũndũ wa kũhutia andũ acio matakoragwo mehotete. Na mwaka ũyũ nĩ tũkorwo tũgĩtwĩna project hiyo. Nĩ nyonaga andũ aingĩ tũkĩhinga mwaka makĩnjũria tondũ nĩ expectaga ũguo nĩguo twĩkaga, na koguo mwisho wa mwaka ũyũ tũkorwo tũgĩka ũguo December, actually next month twĩna project hiyo. Na koguo aiko no wende go participate
thĩinĩ wa project hiyo ya kuheana mitu kana guthi children's home nĩ tuko communicate kana children's home kana kuheana mitu by next week no wambĩrĩrie go participate thĩinĩ wa project hiyo na be producer gwĩkĩrĩra house screen ya 0718 443333 no hũrĩre ĩkuoyo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Jane nĩ egũgũtarĩria kaundu ga tuko tugika thĩinĩ wa December ita project ĩrĩa itũ na inyuĩ ya mwisho wa mwaka nĩ tondũ undu ucio nituonaga uri mwega no ko hi mwaka uyu nduhotete gwika kaundu oro gothe kana ndu participate ta children's home kana undu wothe riu iyo ni project twikaga mwisho wa mwaka na baitu iria tuhuthagira ni undu wa kindu gitagwo records na statement niyo ya wabici ya haria reception 0718443333 koguo ni wega warie na nabe no misive na be ungigatuma kindu mbeca theithia thĩinĩ wa charity koguo Jane no manager na records icio ciothe ne ithu ni twendete accountability muno na credibility koguo kireto maigere na wabici nigetha itikahutanie na namba ingĩ yothe guku nigetha ona ngitumwo mbeca ni mundu o ũguo cirĩtie gutuma ati ciĩkĩrwo charity project yothe nĩ tũkũhota kũmenya kũrĩa tũrĩ cichaneraga koguo ngĩhũthĩra namba ĩyo nĩ njũĩ project iyo itũ ya December nĩ gũkorwo successful kiria Ngai gũkũhotithia tũkorwo tũgĩthiĩ children's home kana hihi kũheana mĩtu nĩ tũkorwo tũgĩcommunicate hasa nĩkĩ tũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩa twĩkaga mĩaka ĩrĩa ĩngĩ koguo andũ arĩa mũragĩka na mwaka ũyũ kwĩna ũndũ then we have koguo more details nĩ gũkorwo igĩũka ndiendo ikara rĩera-inĩ mathaa maingĩ nĩ tondũ ngwendaga tũrĩkie na nĩ njũĩ mbeca icio ciatigara 45,500 nĩ no tũgũthiĩ tũrutĩte tondũ no irutagwo na tumĩte rĩera-inĩ na tũmũthĩ tũhota kũhit gatageti kega nĩ ũndũ wa Alfred ũguo ndikwendaga tũgĩkete mũno ndikĩrĩrie na rĩrĩ nimalizie na Zion tumeambiwa na Alfred kwa hizi plot 10 every plot inanunuliwa atatupea 15,000 na tumebakisha plot 10 na sasa wacha nikwambie hizi plot 10 zimebaki unajua zinaweza kuwa hata za watu wawili. Do you know that? Because we have around 6 people wamenunua plots 4 na ujue upfront nimeshatuma 50 na ashatupatia 50 hata kama hazijauzwa hata kama haijauzwa so thank you so much Alfred. Kwa hivyo nataka kusema hizi plots 10 unaweza shtukia ni za mtu mmoja ama watu wawili. Nikipata tu watu wawili wanunue 4 na wengine wawili moja basi hiyo story tumemaliza. So tumebakisha plots 10 za Zion City Konza. This is our last project kuuza less than 1 million. In fact ningetaka ufanye research yako. Unajua tulitoka hapo kwa hiyo project tukaenda 3 kilometers back. Kuna project inafanywa hapo kubwa sana. Project iko na 14 gated community. Mpya zinajengwa. Sitasema nani anajenga hapo. Na zote zimeandikwa phase 1 to phase 14. Ziko na over 1,000 plus plots. Na zitajengwa manyumba na zishauzwa na zimeisha. Wao wanauza walikuwa pesa ngapi? 800. Sisi tunakuuzia 690 cash 750 installment na wao wako nyuma yetu 3 kilometers. So nikitaka kuhatura akohe so na hii price actually ni title inclusive, so kila kitu iko hapo, no hidden charges. Nataka uchukue hii namba 0798008008 0798008008 ama ya Alfred 0706 002338. Ingia hapo, itisha map, nikutumie, chagua, na hapa ni wanasema ni kufinish kumalo bas. Si kwa fikira unajua, lakini unajua unakaanga na Gen Z sana. By the way, unajua yani unakaanga bontao hata Kiswahili yako. Sheng inakuwa na sheng mingi sana. Huwezi sema mtu ni wa hapa anaitwa aje? Sasa hapo Kaushago kanaitwa aje? Machakos. Pana Kaushago Mbondoni. Haya. Okay. So wadhani haya. Bure. Nikumaliza tunamaliza 10 plots, hiyo ni kama
closing your eye na ufungue. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa unataka Zion City na hautaongea between now and next week, just forget about Zion City completely. Leo ni date 7. Hata tukienda sana labda tuseme by date 15, but hata kesho inaweza isha, kesho kuto inaweza isha, ama Sunday inaweza isha. Amen. So bidii yako hapa ndio itafanya Zion City ikue to make call off. One thing I love about Konza projects, they are unasikia kitu yenye mtu anaambia mtu ni sure bet. Yani una watch documentary ukinunua, unaelewa? Actually nunua alafu watch documentary. Usiwatch alafu ununue. Because what you will find in the documentary, by the time unamaliza kuwatch kama hujanunua utapata zimeisha. Todo kiundu kiria kiri kuria Konza City gitiri kirahithuririo andu aingi. Uhoro nduri uramenywo ni andu. Uhoro ni uhoro muhithe. In fact, dika bado komo igaga kani ni kuigwa ndigwete mundu akiwa. Ati uhoro ni uramenyithio imenyira njajuhiga. So andu mahota ku understand niki giki njugaga haha kuma project number 1 nginya project number 6. Na unajua bado tumeuza na maina huko about 5 projects. So I'm talking of sasa niko 12 project ya Konza. I wish people wanaweza jua Konza ni wapi. Na unajua jana tulizungumza na maina kuhusu Konza bado. Sijui ni bado hawajapata revelation hii kitu ama ni mimi nimeelewa imezidi na bado sijaweza kuwaelezea. However, wewe kuja inbox yangu, I will give you more details about this project na najua kila kitu itakuwa sawa. What I believe in is that this is one of the best project you can ever invest in Kenya. Ukiwa Kenya na ukiwa diaspora, please consider buying plots in Konza, because coming 2-3 years itakuwa ngumu sana kupata plot hapa Konza. Haitakuwa rahisi. By 2028-2029, phase 1 of Konza International Techno City will be complete and running. Sasa imagine, unajua ikifunguliwa tutakuja hapa tukwambie, by the way unaweza ingia Konza City, juu tutakuwa tu hapa. Uingie Konza City, unaweza fanya shopping, unaweza enda huko utembee ukiona, unajua huko by the si kutembea, unaenda kuona. Ni kama venye unaweza toka hapa uende Malaysia ukajionee. Utakuwa unaenda Konza kujionea kwanza. Because it is a city of its own. It's a smart city. Unatoa mtoto wako ushago, uende kumwonyesha Nairobi, unampeleka Nairobi wapi? Nairobi ni wapi unaweza ona ati ufurahie? Unamtoa ushago unampeleka Konza, akaone Konza. Kuma munyiti urendrageria kuga no mumenye uritoria uri kuria Konza. Umaciona mangĩ maingĩ tugicamania inbox watokera 0798008008 kana 0706 002338. Mimi sina la ziada. Alfred, la ziada? Mimi nikushukuru and thank you so much. Hii project haingekuwa possible without the support that you've given us. Mpaka hapa tumefika, it's only because you guys have believed in us and for us to be able to even deliver to you just through faith. Na Mungu ametusaidia sana to get to where we are. So tunashukuru sana and of course as we wind up we will continue talking and see what are the possibilities and what is next for all of us. Yes. All right. Thank you so much. Na asante sana Alfred kwa sababu ya unajua saa zingine we need to have people like you na wale wengine kufanya kazi yetu ikuwe rahisi, especially here charity. So may God bless you so much kwa sababu ya chenye umefanya since tuanze. Teresia, thank you. Bia cia kuna cia Kenya ni kuweta ni gotoma 3500. It is now well received. Kwa hivyo Mungu akubariki zaidi. Wow. Okay.
muhunjia ndio kaka ndo ungiaki rado macokeria ngatho turikia ni no nyende kuya mweke uyu ndi mucokeria ngatho erori yaitu a baruthi ni tondu wa kunyitanira na ithui ni tondu kuma hinda twambiririe gathabari gaka gatikoretwo geka huthu ni tuonete unyitaniri wanyu munene o ringi njuge Ngai wa mwangiro murathima hamwe na family cianyu hamwe na ciana cianyu hamwe na athuri anyu na atumia anyu Ngai amutikanage uguo niguo twandikire hwa-ini wa muthenya umuthi ni tondu uria mutunyitirie giko kiu mutunetie giatha mungiakwo mwene ibataro na mungikajaga Ngai agatuma araika ake marugame na inyue Ngai amwike wega tucoketie ngatho Fred Mungu akubariki sana amen Faruthi na the office Mungu awabariki sana all right thank you so much okay thank you so much God bless you so much mugie na mahinda mega thank you ne kurugama na ithui thank you ni njugaga na ithui tondu ino ndimioete project yakwa ona no iciene kwa ndiraka by the way so Mungu abariki sana bye bye God bless you. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwa thakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000